Bobuguthi na iguru ni huthu hinya star 292 hash ushagure kirio kwenda ushoke wikire pin yaku soko murwa kila kitu kwa bei yako neza ithano na ndagika 52 matha ukimenyithio ni Sawa Lotion nemo maguta maria marutaga wera ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe ori na Sawa Lotion. Kameme kayukamwe tukagashiriria ona muno makiri na runo twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Tushokereria mitambo-ini ya Kameme kayo kamoinge niĩ njĩtagwo Baby Chop na nĩgetwo ti master nĩkĩ ndahĩtũkwo Stacy toka kĩndũ gĩahĩtũka Stacy makagĩte mũhaĩ mangai niĩ ndirĩrega mwana ũthũkĩte ũguo nĩ mwageithio mĩtwageithĩka mara karaiga nĩ gaikia vote gakwambĩte kũvoti na thimũ ya Kameme karutanga rĩu nĩ gavoti na thimũ yako karikia kanua gũtarĩ ofea ate twagithio nĩ mwageithio no nĩ my sweetheart your sweetheart no atea etagwo Roja ate moja mania gwĩtire atea hi sweetheart I was like, who is this? Hi, sweetheart. Weasha kusalimia hivyo. Nacho sabia hizi nita sweetheart anitanga mami. Mimi ni mam. Ananiimbianga manyimbo. Sasa hata sielewi lakini ni za mami. Nigiokete wewe. Ategire who is this? Tokiumanya hururu. Ategire who is this? Hi, sweetheart. Kwa hivyo msicheze na mimi. Sweetie. Etagwo mzee matata. So you want to say the word sweetie runs in the family? Hi sweetie. Yes, sweetie. Sweetie. Matotiga ithako. Honestly ona mutungatĩri agĩũka. Ndirakora ndirenda andũ sweetie ona barabara. Ati wakiruma kuhiana atia gutikoru sweetie. Mandira makadikanete fatho guo kai igenda mundu urahurira rura marika macio marefo mabatha kai tondu hota gwiciria ngai riu ningi ucio ni aratwenda na niguo muru ucio ngai ni uria njamba kiote uria ndi muru ni macambiki kai na niguo tari handu ma hari umborire kosoko kengwira sweet ila kengwira sweet hoai ma he mundu na fara kidogo weekend sweet mareke nguie sweet ni uraigua sweet uri hau kari utaretekia no muthikiriria wakwa ni sweet of course that one we agree ko ngiria jereti sweet ni hake ethe muthikiriria wake that one we agree 100% no na kero jatara kwirate ati hi sweetheart who is this hi sweetheart sitireka ogwa negwekire ogwa ndereka negwekire Tego Roja mitambo-ini by the way hi sweetheart mugeithia ri bere chia rida eta mugeithie ndu ndakireka gukigeithio ngeithi no igwa no maho arengaga akigwa to kiria hanya ndo gako igwa nginya no kana batu batari tira gukoi oya ndako happy no gado ndari oya tareka to betugeithia ciari tothe othe haria mari muikari mama kanyi baba kanyi makoragwo karatina ithe wa muiga Roja yes muikari othe na wa Viki ithe wa Jaki wa Viki hau oko kuzufukia ceri tothe mageithi ithe wa Viki wa ngare wa nyaga na nduta na Firanja ona remo gatamakani mutumia ututhikagiriria tuma curtains Korea tiles and carpet yes ndirari ona kana kamwedi kana kamona nikiriga kugwa accident itamakadire mwana eithue ndukana uge nduri mwana ithue we are your children we are your babies honey yeah never ever say you don't have children we are here your children
Mwaigua Dream Movers. Baya wao araiga ate ani aguruki matungitwira ugo sweet. Oh, yeah. Aga tugithie ciari othe. Ginya nyina wa Jeni. Ni Jeni. Ni Jeni. Ni nyina akara ikwe. All right. Tumesalimika wazazi. Yeah, mahali ya muri. Ni ona nyina wakahiga kire haha. Yes. Muonire na gitenge kina kora aratindika andu. Mutu wa ngima utekwagia cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubacirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhi nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na nyiti itemi meharĩrĩria ma guthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya muingi na nyiti itemi wabici-inĩ cia sub county tao gatatu tarĩki 22 mweri ũyũ. Kandara ni Kandara Children's Home Hall Kandara, kĩgumo na mũthubari wa mũthithi ni kĩgumo CDF Hall. Ũruti wa mawoni ũrongoreirie kuonereria muingi ũigĩrĩrĩki harĩ kũharĩrĩria property rating na valuation roll, kũheo forms cia rating iria irahũthĩka icigo-inĩ ngũrani county, guthikiriria ciuria mawoni na mateta ma muingi megie mutaratara uyu na kumacokia. Uhoro makiria no utume mawoni kuri email cecmlands@muranga.go.ke kana utume kuri PO Box 52-10 200 Murang'a makinye mbere ya gatano tariki 31 mweri uyu. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 59 mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wegwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩmarainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank on your side. Right. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Very well. Do the honors, Buana. Thank you very much, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, I thank you so much for giving me this chance to welcome none other than our very own. Today being the 14th of October 2025, Tuesday, Amagesa. I welcome to you none other than Karodhi 001. Karodhi Parish 001. Karodhi PCA Parish 001. Mumefikiwa. Gadongori 001. Give it up for Kadeka. Gadega 001. Give it up for our own Reverend Lydia Kohiga. Kinyoroiga Kohiga. Kohiga. Karibu sana Rev. Thank you so much. Mwathani arogoshwo. Amen. Tukutendereze. Tukutendereza Yesu. Amen. Ndona ni okete. Ni njokaga. Ni thafari no okete. Ni tona no. Tukutendereze. Ni karibu sana. Asante. Good to see you looking very decent. We thank God. Wow, on behalf of women. Niguo no nginya tuikare ara twagire uikara. Riu muthi ndeto ni nyingi tondu ni wikae kaundu gagitukorete handu turoete tuguru kidogo no kaya gagitigo rio ngai no nduguthi tugathukari tugathondeka ini tutigo twathuka ari marathuki tutikikirie mathuki no riu ithuĩ tugathondeka ini ona wokire mwega ini ni ndirahinga kakuo gakwa gatopu gakwa muthi ni gakuhĩire kidogo tikwenda no riu ni kundinona we niwe wecuka ona ndiurauga ndeto icio niki tikwenda ni mwana kunjirite njikire utoni ndirathi cukuru ndoimira ri tugathi gukoneka we mukuru mami ciana cia njoru we niko gatigire kahara riu ndakiuga umuthi ndikurugama gugwikara na mwena uyu no ikwire na usikuje kama umezeeka usikae kama mzai ini
riu na anti uria ngituma ni umuthi akiri maternity leave no ngai agaitigwe ngai thio ni mwana karibu sana thank you so much geithania ni ndakugeithia muthikiriria na mwirorerio hari ari na ni ngwenda kuga ni thengio ni tondu wa having me kunjita oro ringi nigetha tuge na ihinda na muthikiriria turunge miturire tweherie magisha tuthi tukimathondekaga na kuria gwitu Karuthi Githiga wacha kuga Gathiga gwitu kuri maritwa manene Githiga Karuthi Githiga ni kwega Githunguri na tugacokeria Ngai ngatho tukoretwo tugitungata na Ngai no koretwo ari mwega ni na ni thengi muno ni tondu wa ona team master gukiye aranjita nginya kohiga aranyite German ni aranyita kiundu kiu nikio kira muhuru bura kohiga thank you so much karibu sana ni ndacokia ngatho amen thank you tukirugiitha uguo ni gutwira horo wa youth mathina na solution niguo nigetha twarie uhoro wa youth Ngai arotuteithia ciana citu itigake ukira tukeria uhoro wa maundu ma muturire na ciana no party itu oh yes and youth goes all the way to 35 years kuma 35 nginya miaka 15 guikuruka uguo kiinda kiu giothe koguo ni kuri mahikanitie oku ni kuri marambiririe me grade 9 by the way na ni kuri mena ciana inya ta Kadibi no age kumumenya koragwo ruraya ni thate tu agathate wanu hau uguo ni mayu gutiramakania ni ona to kumuhera kana to kagatumira ukana mutumia yaku kana na ciana ciaku tondu we party ya youth na no twende uthereme and the solutions turugeitha mundu gwitwo Ngengeshwa kuma kuria Mathira kuria maragitumire wira ucio kiruteke ukahaha nawe nitukwendete mara sponsor wira ucio kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Sasa huyu Karinda huyu wa hapa Embu ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali mimi kama mama county afadhali nikose kitu kingine chote na watu wangu wakwenda usalama. Tusi deputy wetu ambaye ni Abraham Kithure Kindiki akimuita Soprano uramurumire urauga ati aratinda kwa Ruto kwale siri aragira ndwe we twereke wese ni aragira mapombe ambayo yanaingia hapa ambayo ndio yanatumika kutengeneza hii tupombe mnaita tubondi, bangi na mihadarati mingine yote ambayo inaingia hapa, kuhakikisha ya kwamba hawa wananaswa. Oma weigiririku no shaba Mwaho umwe wa MCA sa Kiambu kuruta mukana wa gutemania ndereti ya kuhagura governor wa Matangi na arutwo Murang'a kwambiriria guthomithia ciĩgiĩ umenyereri thutha wa eri gukwira mutino-ine. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njoku wa Cira. Mwaho umwe wa MCA sa kaunti ya Kiambu ni marutite mukana wa gutengemania ndereti ya kuhagura governor Kimani wa Matangi kumana na mathina maria magumeire ruhonge rwa urigitani Kiambu ta uria mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. MCA acio matongoretio ni Kamau Thũmbĩ wa Mũgũga na Joakim Jama wa Gorifa marutĩire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi haho ya kumuhagura kumana na mathina kĩhĩri maria makoretwo magumire ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuria ciana kĩhĩri ciĩrĩkanĩte ni ikuĩte kumana na mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra mweri wa kana. Ona kũngĩkinya handũ taugo kũrerwo atĩ no twandĩkĩre kinya president tumu petition atĩ health sector thĩinĩ wa Kiambu to nĩronekana turakinya handu tukahana twaremwo. The national government ma take over, the president aigirire to gutiri hinde tungicuthiria ciana igekua turigite mwana umwe gukua tukiona tari itheru hari igegania tukiaria horo cio githira riu ciana ingi ni ikuite andu no gukana angi moigage namba ti 136 amwe moigage ni 80 ugu handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni hinje ni undu muhuthu muno ndiwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikone araremwo ni kugitira muoyo uratunyururia naguo na tukaigwa twina kiha kinene muno ni kuona we mwina ma MC aria magufuatite hau thutha ati murathire ukubishana ati kana ni ticiana wa ndate dio ni cigana ona muoyo wa mwana umwe ni kindu gia bata gwire governor mwana wa muthenya umwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana ngitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari koguo enda kumenya tufuri twa ciana tu kuria ciri thiuria ndagitari yaku.
Susan Mburu mwena-inĩ wake oritie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra na kũnina gĩthagathago kĩa mũgomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ĩno. Susan akiuga arwaru aingĩ makoretwo makĩgerera mahinda maritũ kumana na mũgomo ũcio wa mandagĩtarĩ. Mimi ninataka kuongelesha president wetu William Samoei Ruto. Your Excellency, Kiambu kuko na shida, kama kina mama tunalia. Tafadhali our able president, sikia kilio cha wamama wa Kiambu. Tumefika mahali sasa, tunakuomba tu, kwa sababu tunajua uko na intelligence. Imefika mahali president wetu, ingilia kati. Meme kauka Muigitheka, niye njĩtagwo Rose wa Mwangi. Maabitha rũhonge rwa trafiki mwena wa Murang'a nĩ mambĩkĩte mathomo ma gũcera thukuru-inĩ cia Murang'a gũthomithia arutwo mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino kumana na arutwo erĩ gũkua na angĩ gũtigwo makĩhonia nguraro mĩtino-inĩ ta ũrĩa George Kimani aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Murang'a mĩtino ya barabara ithiĩte na mbere kuongerereka, kũrĩa ĩkoretwo nginya igĩkuruhania ciana nini, ciana igĩrĩ ciria gũte mĩoyo yao, gũkũ ingĩ nacio igĩthiĩ na mbere kũhonia nguraro ta ũrĩa komanda wa borithi gũkũ Murang'a Keboi Kimaiyo aratarĩria. Like now in the month of July 2025, we had a grade 2 pupil who was fatally injured through a road accident. And again, there is another one, a 7-year grade 1 of another school, Kongoini Primary School. He was again fatally injured through a road accident. And we have several injuries, about 5 of them within Murang'a County. It is not a small issue because these children are the future of this country. Na gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩria maabitha a traffic kwambĩka mathomo ma gũcera macukuru-inĩ gũthomithia arutwo mawatho ma barabara. Mĩhang'o ĩno ĩkĩhũrwo cabi cukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a. Na Geoffrey Ruheni nĩ mũnini wa komanda wa borithi. Harĩ na wongerereku wa mĩtino ya bara ĩrahurithania na twana tũnini kuma mĩaka 7-10, na tona nĩ wega tũke thukuru tondũ nĩguo rĩ hakuhĩ na ithuĩ twarĩrie ciana nĩgetha imenye kũhũthĩra bara na imenye ũrĩa igwĩcunga magĩthiĩ na bara. Nĩ twamabundithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkĩra bara, amwe na magĩrĩirwo nĩ kũgera na matige gũthaka makiuma thukuru tondũ hau nĩho mĩtino ĩrokĩra mũno. Na makorwo makĩrora biũ magĩthiĩ na bara, mũndũ amenye bara ũrĩa athii arĩa angĩ a bara mahana. Hamwe na gũthomithio mawatho ma barabara, arutwo aya ningĩ no marathomithio maũndũ mangĩ ma kũmaguna. Wa kerĩ nĩ twamahutĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũrĩa ciana cingĩragio ũhũthĩri-inĩ wa ndawa, rĩngĩ kwenderio thwiti kana mĩthiguiti ĩkĩrĩtwo ndawa. Nĩ twamera ũhoro wa kũhũthĩra tekinoronjĩ thimũ, twamera kwĩ maũndũ maingĩ moru makoragwo thimũ-inĩ among marĩa mega. Twamahutĩria ũhoro wa cyber bullying, mwana no akorwo akĩaria na mũndũ nginya rũraya na arĩ o nyũmba na abundithio maũndũ moru na mũico-inĩ mwana no ciagoka kwĩka ũũru ũtekũmenya. Twamera ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo sites ikoragwo na maũndũ ma waga thoni o thimũ-inĩ ĩyo. Twamera matikae kũingĩra ng'enda-inĩ icio, maroragio maũndũ marĩa mega ma gĩthomo marĩa mangĩmateithia, kana akorwo nĩ mĩthako ĩrĩa ĩrĩ thimũ-inĩ no mathake ĩyo. Nĩ mathomo matũgĩrĩtio nĩ aciari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na arĩa maugĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Njĩtagwo Beatrice Wachira, head teacher wa technology school. Nĩ magũkĩte kwarĩria ciana citũ ũhoro wa maũndũ maingĩ, security yao, road safety, maũndũ ma drugs, ona ciana cienyewe hamwe na arutani nĩ mamenya maũndũ maingĩ mũno mataroĩ tene, na tũrehoka nĩ gũtuĩka ambassadors a ciana iria ingĩ cia cukuru ĩno, na tũgũthiĩ na mbere gũcicita ciana iria ingĩ na iria cia macukuru me hakuhĩ na cukuru ĩno. Kameme FM kuma cukuru wa mũthingi wa tekinoronjĩ gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na muthia atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mateteire macani marĩa marĩmagwo kuma gatagatĩ wa bũrũri thutha atongoria kuma icigo ingĩ gũteta nĩ thogora mwega wa macani ma Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe. Atongoria aya marauga agũri a macani nĩo macamaga macani maya na makaigua nĩ marĩkũ makoragwo na mũcamo mwega na ũguo kũmahe thogora mwega. Ũma nĩ atĩ thaa ici testing ĩkagwo na kanua na nĩ tradition ikoretwo kuo miaka mingi, na mũndũ ũrĩa most important thĩinĩ wa gũcama macani nĩ mũgũri, tondũ ndũngĩthiĩ ũnyitĩre mũgũri rũthanju ũmwĩre agũre cai waku $4 kana ũmwĩre no nginya ũgũre cai ũyũ kana ũkũgũra cai ũyũ ũngĩ, tondũ mũgũri nĩwe uga kĩrĩa gwĩka atĩa ekũnyua. Aheanaga example, what you are saying nĩ atĩrĩrĩ, ona tũgĩteithagia andũ a kũrĩa West of Rift wa mbere gũthondeka brand, rĩtwa nĩ marĩtwa makoragwo mendetie for a very long time, tondũ nĩ moĩkaine gũkorwo nĩ mathondekaga cai mwega over a long time, na koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akauga arĩ rũraya akauga we arenda cai wa theta, na ũngĩrora nginya nyamũ ĩrĩa twĩtaga DSO mokaga andũ magoka magathondeka mũtaratara atĩ tũkũgũra cai wa theta mwaka mũgima ũyũ ũgũka, tondũ nĩ moĩ mũthondekaga cai mwega.
Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo Njogu wa Shira. Uigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme. Mwago wa Kameme ni mwega muno makiria kuma the Nashara nginya thaa mũgwanja cia ũtukũ, or rather, oh my, it's 24 hours, I tell you. Tugithii na mbere na gucanjamũka ni thaa thita na ndagĩka 12 na tugagucokeria ngatho na ngakĩamba ngakĩkũgeithia good afternoon. Ona nũkĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũrakĩkũgeithia good afternoon. Thaa thita na ndagĩka 12 tũgĩcanjamũka gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, tũrarika thĩinĩ wa magesha hapo no mbere yo mathaa maya wĩ mũndũ mũhoreru ũguo ũrenda snack na gathambutha, wĩ mũndũ wokĩra mathaa maya arĩa me diaspora, mutu wa Joy Millers ni ukinyete diaspora Korea, Saudi, Korea Doha, Korea USA ni ndironire waingĩra wakĩingĩra Korea guothe ũrĩa urenda Korea ire ndathi Raha Premium. Arĩa marenda kuhagira gakima, kwĩna ngima mutu wa mwĩvoko na kwĩna mutu wa kabagara. Tugetaga kabagara. Yes, nĩguo Raha Premium. Premium na ni premium. Yes, Raha kabagara, very very white. Yes. Muthaka muno wa white haria ukoragwo thĩtwo na bebe na bebe ciomete aflatoxins ya haina maũndũ magakorwo me sawa sawa. Ũngĩenda kũmenya maingĩ kana ũngĩenda ona ku-order kana ona kũheana mawoni megie kũrĩa wagũra mũtu wa wona atĩa, you know, hora na beno 0723 730 539 0723 730 539. Nikalipa bill moja nikuwe nikirudi. Unaweza hagwa ka family home, rento, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri mwe November 2025. Herencia ni magakorwo na title issuance day na magakorwo na engineers, architects, QSs na mavengi na ciuria ciothe ni ugacokerio. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ni Kameme Action Station live na Kejegaman and the corporate band makuige kuo proper. Kumenya maingĩ arahuka mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Make weekend zako smart. Igana rĩmwe gaturumbo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ Kameme noko gatigagia Kameme. Igana rĩmwe gaturumbo ĩmwe Kameme FM. Let me tell you about Mama Mike in our chama. On contribution day, she'll switch off her phone and even disappear from her house. Contribution amount, she'll send a quota 8 months late. Huh? Mama Mike, slippery, unseen, ghost member, Madam Kwani Mtadu. All the same, she's an everlasting chair lady because have you tasted her chapos? Want to be re-elected at your chama? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860 *375#. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya.
maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe, ori na Sawa Lotion. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega mururi. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Thank you so much. Gukone kameme kayo kamoinge na riu gutiri ndungi tugukora tugika. Wabere ni gucokeria ngatho ucio ni tukwamba gwika ni undu wa kwenda kameme tabarira ciothe cia kameme na makiria uracanjamuka na ithui guku Kenya na Korea na Kenya na ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigetho chef gathemba the team star. Hari ndu manjuragia Baby Top ni utucokagiria ngatho maita maingi muno ni tukoragwo tuiguite ni wega kuririkana na kuririkana na ndire hindi inginoga na ndikanoga ni gugucokeria ngatho muno makiria tondu we wi mundu wa bata na we mundu wa goro muno makiria. Karibu sana Reverend Lydia Kahiga. Thank you so much. Moja kwa moja kuri andu megwitwo the youths. Yes. Muthi turariria ayuthi na tunawaita kwa Kiswahili wanarika na nitukwenda kumomiriria na ugundu wa kiugo githiini wa Timotheo wa mbere gicigo gia 4 hau guo kuma 12 ni turikinya 18 tukimera matikaneire ni tondu wa unini wao ni First Timothy 4:12 niyo yuga koguo 12 no tukirikia ni turi thoma nginya hari 18 tumere matikaneire ni tondu wa gukorwo mari andu anini undu cio ti mehia na ti mahitia no hare mundu akinyite na mundu nari ukuru wake ni kuri ciana na riu niyo me ayuthi ni tu ni mageragira maundu ni maingira ni mutukwenda kwaria horo wa muthenya wa umuthi turonire ti wega o kwaragia uhoro wa ciari na ciana ici no iraneneha na ni wauga wega tiria tukwaria uhoro wa youth tutiraria uhoro wa aria tu mari secondary turaria nginya aria mena ciana mundu wina ciana na bado ario thiini wake ndari arakinyia miaka 40 na 38 35 gucoka nathi tukura kana ni tugaga urakinyia utara celebrate week 36 years birthday ni oke tumuhoere tuhoyaga na ni tukwenda kwaria uhoro wa ayuthi na tuge mathina maingi ma yuthi wa mbere marehagwo ni kindu kia mbere kire tungiuga horo wake ni kindu gitagwo identity crisis ya kwaga kwimenya na ti kwaga kwimenya tondu wa kindu kingi ni tondu wa unini mundu ari munini ndamenyaga ni atiendaga wahota kumoria riu nguria ciana cikoragwo cioi muno uria ikauga ni ikwenda me I want to be a nurse I want to be ciana ni cioi no mundu agikinya youth ungicoka murie in fact they can't even tell you makoraga those ones of nikiuroria koguo ri ugakiona muyuthi ucio ni agia na kindu gitagwo identity crisis na agia na identity crisis eka ni tondu wa unini wake ti tondu wa kuhitia ni arigagwo gutuika ki ukauga muyuthi ni akuga ni ngwenda gugatuika ni akuga ni mucori ni aracora akairo ni muciari ndungicora no tuike hau ni ho rwithukumaga akauga uguo niguo ndirenda akauga ni aramenyire ni kuri game irihaga mundu akauga ari kwenda guikara kurihwo kwanditida computer-ini yake kana thimu-ini akauga maundu ni tondu wa kuirigwo na ti kuhitia ni miaka so identity crisis maita maingiri itumaga ayuthi makorwo na thina wa kindu gitagwo peer pressure na ni wega kuga gutiri handu peer pressure tari ona ithue turi anene na akuru twiranaga ni tuthie akona tumia ni marurungana ni mathie ni meka kiundu na makarigwa andu makarigwa acio no atumia tutigane na ndeto cia atumia na turia kidogo no ni tuherete ti kwenda ni twacunga muhera meni kidogo tutikwaria horo atumia rigi tutaria horo athuri na thiri ni moyanaga mageka kiundu makarigwo acio no arume hau ni haroka wega botige na atumia for now
tikwega no ayuthi nio ma affect ko ne peer pressure muno ni tondu wa identity crisis tondu muyuthi uyu ndaremenya mutumia riu ona gikinya riko na eka undu gaka ndigwika kurigana na haria ndikinyitie na haria ndikindirite ri kuri kaundu itagwika na muthuri ona agirumagirira ari angiri ari kinya handu ntareke nyinuke gwakwa tondu ni eyui ni kurithie utumirwo mbeca uge ni kurigana na njikite ndina mbeca muhuko no itima cia wira ucio no muyuthi ni tondu wa kwaga kwimenya wega na kwaga gukinyanira horo wa kumenya nie ndiu tondu nyendetagwo Kamau ri kwaga kuhanana na George wa neighbor niki tukwaga gwika maundu maya niki peer pressure ni ma affectaga muno ni wega tuge peer pressure affectaga andu othe no ayuthi ni muno ni tondu ndari aremenya uhoro wa identity crisis ona maundu matuga uhoro wa drugs ukoraga no identity crisis mundu akarigwo kaide atia jikairi atia ni ngucienyua ona ndorangi ni maranyua no mundu agimara ni atiganaga na maundu macio tondu we nionaga akona hau ndikwenda gukinya kuri handu itakwenda gukinya niko ndikwenda gutuika ni ndatuika ni ndagea na thina wa koho koguo ni kuri handu agukinya atige gwika maundu mamwe we mwene ni akuhota gwicuma o uri arakura no muyuthi ni akoragwo na gathina ga uko na ndaremenya who he is ona gathina gako wona garimo ni gwakorwo no horo wa sexual orientation itare njega ukaigwa ni kwagea na gayism na lesbianism maundu macio ma affectaga yuthi muno ni ayuthi ona riria andu aria mathia gwetha maundu macio aria marari kuruta na ri matiri kurutaga andu agima tondu mundu mugima already ni atuite matua so ugakora uhoro ucio wa identity crisis urehaga maundu maigina no kwega tukariria ciari next week no muthi no wega ona ciari mathikiririe manyite atiriri mathina macio urakora muyuthi waku ri ni kwimenya atari aremenya muhe kahinda ni akwimenya ndukana tu usimfoke ndugatuike mukari muno tawe otari muyuthi mundu wakwa ona we ni ukuri maundu wekire na ni tondu wa kwirigwo na nwacokirio kietha no kimenya identity crisis is a problem of the youth na they affectaga andu othe mundu ona gikorwo ati ena miaka 40 kindu kana 50 na ndari aremenya andu maugaga mundu kiongo gake tikiega no muyuthi gikorwo tari aremenya ri it is part of life koguo identity crisis ti uhoro ungituma ithu tumene ayuthi tuge matieciragia tukimeraga tutiko maheka haida tondu maragi uria makwenda it is just a problem of identity crisis muyuthi ucio ni ari imenya na emenya ri ni ari hota uria kwaria ona kuria kanitha-ini ni ukoraga ni turagiana na ayuthi tondu ni mokire na hinya muingi na marona mutiramenye nyui eni of course tondu riri ringi mundu ni amenyire ni ainaga arenda kuina sande ciothe tondu riu hau niho akinyite na ithu tukamwira ndukuina tukoranwo ni wega kumu understand it is just an identity crisis ndari aremenya wega haria hetagwo mandanga yani arorete miena yeri mwena uyu gutaganiria eni na no kwaga kwimenya na ti uru ni miaka haria kinyite mundu ucio agikinyia miaka 40 ri ni akorwo ye atiriri endaga atia ni uhoro ona orientation tari wayu uiguaga ciari makiuga ni muyuthi wa akaigua ni arwara ni anyitwo ni pressure ni muciari tondu muyuthi nyamwira I like ni mwanake na ni auga I like boys ndiraigua ta nyendete airetu he or she is having an identity crisis muhoere no muonererie njira no kindirike we wakindirika mwana ni akumenya njira even that is what we call them wrong doctrines uiguaga ni ni ciaingira maundu-ini ma Illuminati gangs new age movement ukaigua mwana ni arauga uria maundu maria atikitie we ona maundu utari waigua ni ara meditate muthia kanitha no ni auga ngai ti umwe ukaigua kwe muyuthi kwe hende ngwaria na yuthi ukaigua muyuthi akinjira even me am God ona ni ri ati ngai ona ni ri ona tathio thome na akandutira basi irauga ati we ngai na ni mwana ucio kuma riu hindi arauga ni ona ni ngai na mutiaca kunjira ndikwenda kwirwo because of identity crisis mathina macio ri ni ma identity crisis na ni one of the problems of the youth tuge anare maratuthikiriria ayuthi ri kaundu kau uraigwo kerigwo rimwe ri rimwe wakora muyuthi akirira oro ogwo okanjia kurira tondu wa mwarithia ukarigwo na niguo we munene ukaigwa muciari amwira we na niguo nene hire ri uraririo ni ndu it is an identity crisis ndaremenya ni arenda gukiria maithori no ni mauma tondu ninge cia inio matwire makitia makauga na ntukari ohoro cio wewe mwana muno wewe mugima let them walk through the identity crisis it's just a problem of years na no wega kuga atiriri ni gukoragwo na thina ungi tugwita uhoro wa technology mathina ma technology
na macio ni maingi muno Yes. tumetaga technology Hiyo ni upsurge number 2 from identity crisis. Identity crisis. Yes. Turaria okoro wa ayuthi maita maingi technology upsurge kana kuhiuka ini kwambata na iguru Ithwe ona ngai ututeithetie ona ukoraga riu ni ndaigua kiuga kureta maundu taramenya na ndaigua wanengera muyuthi we ha ndamora riu ri andu ni marehire thina maraiga tuhinge twanirire githurano na riu ri muyuthi ona kiaranjera riu ati ingikirire haria mbere itanainga koguo tukwana ucimanyuari ona thumburo ni ga technology kana wamenyeka nini gatiari kuo ona no kugeria ona ni kwirutaniria ndikirwo ndirora ndu kayo kugete turaingana cigana riu ni ndoiga ni thaa 8 matige gukome ha tutiraikiria kura ha kameme mathina haria hakura ni gathina ga technology kanini ni wona mutumia agura thimu akera ta jekerera rwimbo ruraigwa tutoraga Adrian na hang ni hangire kana wakora ni uhutirie kundu ni kwambia gukwanika guku thimu kana ona gwikira status ona twakorekirite status kanyamu aratumagira madamu wa gwake we diaspora aratuma kuria gutari kuo atirarike garekirire status na lesire ni gathie mutumia ruraya riu ni urakiona niki aragituma toti mburi riu ndirabindirwo nyume gwakwa haraka ngamurutire tondu aratakwa nao miaka imwe no igithiangite atiragikoretwo kwanwo muno na waratake by the way about maybe wale walikuwa wameview ni kama 15 arata adacia ngima warajira where are you ndiramukorire bara na pejama sad nigetha umurutire status nigwikora ti kwenda ndaneko man technology upsurge it is serious yes ni serious by the way ucio tigwitua na tifala veni acha ni mundu mugi in fact riu ona ndirageranga mwira nona we urauga we billionaire ngiano igaguteithia ndamulukuma ndamwira no nira nindi tuhure riu nginya meta aragirutete mazi kidogo za mogo waja sio tuko kiumete o nyumba cuari ugakinya hau ugamiro hau tukwagecia yuthi we tigana ndahera ni hiya wako no metano turagidirire nayo ni wega technology upsurge iyo ri hari ithue kwaga kumenya technology gwatumie tuthie kahora maundu maitu mathiaga kahora ugakora ati kuria ungithie no uthire kambe kwanyu kana uthie no uthire kambe kana uthire kanitha uthire kundu kuingi gwa guthie no riu technology itumite ayuthi igakorwo iri a problem to them tondu ni ugukora mwana ucio ena kindu gitagwo deficiency ya skills cia kwaria mwana uyu aragia na laptop kana na WhatsApp aratake matio ya ine aramenya nginya AI of course AI tukirigwo ni ndui no rokire gutugia warigwo niki riu ugikate ni no ndui ningi twaumire Google ndui niki turaumire Google riu niki goko neko ici ni iguturaga na technology no korwa ni otunyitagirwo na 666 mariga ni 666 riu no haria tugikinyite ni miaka no tutigo kiurio riu ri technology no ona tondu ayuth na no ega kuga atiriri reke twaririo atoto kwa handu hangi hari ciana technology taramagia citagwo generation alpha ici twana tunini ri twikite oguo to them technology is not dena makora ya mahufaniria ayuthi aitu ni mahufanirio kaundu keho na nikio turameta technology upsurge no twana tunini ri ni tuhotaga kunyitithania na tutiuraga riu ukoraga kana kau ni karahota gwika homework na lab na thimo yes kagwika homework na thimo ni ugukora ni karathikiriria twana tu ni tondu wa technology ri tu ni turahota ku multitask ugakora kana ni karona movie na ni kararia na geguko thimo-ine ni karathaka game na ni kararia na karathikiriria nyina na ni karathikiriria uguciria ati weka simu tondu we ndungihota ku multitask weka simu chini no kana kakwa lakini nimesikia venye umesema na ninakula nina nindira
wendaga ndie nguthikiririe ndakiona thimu hakire na thina ugakihoterwo hau so ayuthi aitu makorire technology yaingira ithuĩ nĩ yaturemie koguo tumihutagire tondu wa mathina na kubatara ni wakigura thimu no nginya ukinyihutie technology koguo technology upsurge undu wa mbere ria tumite ayuthi magie ni kindu gitagwo deficiency cia social skills na skills cia problem solving na hau niho koraga muyuthi ni auga ni akwĩuraga ukarigwo urayuraga andu ati niki gia gutuma wiurage aya tiara ni wega kwira aciari aya tiara mera guthi woe mukanda ni makuoya ni moyaga tondu matire problem solving skills uyo mundu ngeri wathia kwa mukanda uyo ati kaide wa wanate ona ndungitikira kuoya koguo ni hari thina ucio ni one of the problems of the youth ugakora matire na problem solving skills omeci uguo ona mathina agakorigwo mucara wacererwo okorwo no wangitwe wacererwo akeciria uria kwinina akora mamu wao ndanamugurira kiria endaga ndanagurĩrwo thimũ nĩ arereirwo thimũ na ndanagurĩrwo thimũ akaingĩra social media akambĩrĩria gwetha ũrĩa angĩũra aga go transfer cukuru onea rĩu nĩ hĩndĩ woka eni aga gũcenjio cukuru na nĩ arenda gũcenjio atwarwo kũndũ kũngĩ akaga problem solving skills tondũ wa rĩrĩ wa interaction is a problem tondũ interactaga on virtual ekũrĩa thimũ-inĩ kũu nĩkuo arĩ na arata acio ti ake ti andũ oĩ ara interact na andũ atarĩ oĩ na andũ aya matiĩtaga marĩtwa mao they call themselves pseudonyms koguo nĩ ũkore nginya mũndũ mũgima ni wega kuga ati no ukore predators thiini wa thimu icio areita ritwa mwana areciria ni warika riake akamwira maundu matari mega tondu ndari na skills kindu tutaka social skills tariu ni ukumenya mundu ucio gwaria ri ti mukenu ciana ici timenyaga because they have no social skills why has it happened tondu makuturaga thimu-ini 24/7 koguo ayuthi aitu ona magituma ni wega magie na mamenye ku interact na ona mutukeragia horo wa ciari ni wega kumenya muciari we niwe ungiruta mwana ucio thimu no muteithie kugea na social skills mucie kwake kwanyu na problem solving skills nigetha tunine maundu ma suicidal thoughts ire ikoragwo kuo ugakora mwana ni atwikire suicidal na wara maigwa matwika suicidal na makarikio horo cio na mundu makarikia ya mwathani Jehova ukarigwo haye what has happened tiare tweranaga ubere ati ai ndoge ndangiuraga ati urenda ngurehere ndawa ya mbia ni ukumunengera aya agukimeria ni tondu ndari na riri social skill ya kumenya atiriri nie ndakua ri nie ndakua na arauga nitajiua hata nyinyi mugikarage mutari na nie that is a lack of social skills na nikio ukoraga ona mathie wira mundu cio akoragwo o thimu-ini tondu ndari na social skills ndoi kudeal na mundu mukuru kumukira ndoi kudeal na mundu munini kumukira ndarahota ku upgrade ona wathie wira na agatwika frustrated ni undu wa social ni technological upsurge irehaga frustration tondu ureciria maundu mahari nyamu twitaga microwave syndrome microwave syndrome onayo no part ya hau technology microwave onayo no by the way microwave ni technology by the way is a technology koguo gabagia indo aha tukayuha riu ri microwave syndrome ri affectaga ayuthi muno ithu ni twamenyerire turi andu agweterera ni gweterera ati uhiuye waru na andu egithi to ucocokirie riko ni ungikorwo wina waru hehu ri ungimeka ati egithi to ucokirie riko icamuke ringi Riu muyuthi ni oya atiriri aikira kindu microwave ndagika igiri kaira ainete rwimbo rumwe uguo ndagika imwe ciikanwa ni ciahiuha microwave syndrome yo ri no undu wa technology gakuonia uhoro wa kuhiuha we don't want the process no we don't want the process wa mwira thie rute wira akauga ni ara boss ni alini shautia ukai Jehova ngai uyu angimenya ni ndana shauti wona ndiri o haha na no ndirathukuma muciari akarigwo manduire ndi soja handu ndi agwo 15 na ni ndi mathomithagia riu uyu arathire na arabiro ya 25 ndiramwandikithirie wira kuria kwa my boss athia biri na ndiga 25 araigwa ni arashautirwo arainuka arege kuruta wira ni microwave syndrome na boss no uyu wandikite muciari takwira na muciari tuire ku miaka 45 athukumaga hau nja we na ni watwaro kitchen tondu ni uragikire catering Korea patterns ni urarithire catering ni weriko nari imagine na ndukuruta ureciria uri haria we tu ni kurara umelewa ndu ure tuje cikagirio kanwa akina nduraga mageithike ni mageithike ni andu ega ni matuteithagia aturaga riũa-inĩ muthee ucio na heho-inĩ utuku
na ndari hindi ona rimwe ciana icio ciagire guthoma petans arathomithirie ciana icio ona kugeria na mwana riu arathire riko araya sausage uri akwenda na ni arainukire ati ndiko ni siwezi shautiwa na mtu microwave syndrome ni tondu wa technology ino ya kuhiuha na no okoraga no yo ndetu eno ya to reels tunyamu to TikTok to a second ciga nona mwana atukire addicted aikaraga mathaa na kanyamu kau hinge ya twigwira tha ni koru tondu uria gekaga ni atiriri katumaga kahenagia mind a reel it is a few seconds koguo kahenagia mind nduri munogu ukona mwana ni ikara ari awake for 4 or 5 hours alikoma thaa kenda cio akiona reels ndari undu ngareka tone tukuhe twina cama mind iratuika na to shots na to tuothe to shots ni new stories mefikiwa niho hau because it is andu aria mathondekaga ni mamenyire atiriri kiria etagwo concentration span is very short mundu ni wa microwave yes arenda to short ni wa microwave syndrome ndamenya na riu ane movie ona movie no ni ciatigire gutuika ni gukoragwo na series yes tondu series ni ndaika 40 ikarenga rucigo kakaundu kangi no riu wathi kuona wewe ati kuna movie atunagi movies squeeze mathe tunaonanga series ukani tukwenda CD kwenda kindu kirathira pana movie ni zinaboeka wana wenda have nikifanya nini hapa riu nuona tondu mwana ni wa microwave tu nuri kana gwetha gukinya mukwa wa gutinda ugithiururuka na nduramaka watoto kaeni chini mwetereire ginya riria gugokwo na DJ Kimoda ari hau ugu agithukia na nduramaka uri okuo ona athukia na mukwa wathuka ndurathie aya marona reels memory gitine utuko mugima because of that technological upsurge ikama affect na noguo concentration yao iri ihana na ndiko turauga problem yes na kindu kingi kina horo wa technology ni gaming horo wa games tondu gaming umisetagi uria kwenda koguo mwana uyu aciragia atiriri oguo setagi game na ngamibanga uria ngwenda uru wa mwana magitwarithia ngari mahaicagira nginya riru iguru makaringa iria ingi ciothe na no marecinda koguo ararigwa atiriri ati riu ngirereni yakwa barabara-ini ati ai negere uria ngeraga game tondu game you make it the way you want ni koguo uhoro ucio wa technology gutuika uthie na iguru no o rimwe ni affectaga ayuthi aitu rimwe wahota kuona mwana urarigwa atiriri why is the impatience ni tondu wa hari atindaga na nio game amithondekaga uria kwenda it is part of technology by the way amithondekaga uria kwenda no uria arenda niguo ikaraga koguo I expectaga muturire onaguo uikare oro uguo akidedisha mtu anafikiria hata wengine atawazi hivyo muturire areciria akuma oguo noguo akumeka ona gakora thiini wa technology no ira itumaga andu matuike magena horo wa drugs because horo wa drugs naguo no ni high ciho na tondu games nacio even na no wega kuga aciari mamenye uguo no na ayuthi mamenye uguo tondu muthi twaria horo twariria ayuthi muno manyite ati ona games they are addictive very addictive no gukorwo mwana waku ti addicted to drugs ndanyuaga no ni addicted to games tondu ona cio ciena a high ni uhoro wa dopamine niyo ithiaga iguru karike undu kau gagu satisfyaga na tondu twauga game ni umithondekaga uria kwenda ri ni angikorwo ni aramenya mami witu ni arakaraga ndakwenda uhoro wa drugs ni ndikunywa drugs but they are addicted to games ona cio games ciemenyerere ni itigakorwo ati noguo atindaga tondu game amithondekaga uria akwenda nikio turauga uhoro twameta microwave syndrome na quick fixes ureciria tu maundu atuguthie twagire ararigwo mura ndarigo ngari yaku yarigwo uratinda ukiuga twite borithi ndu fix it very fast ni na ihenya ndira kuringwo ni moyuthi handu na ha oguo ngari na akiyairia undu tiau ikahinda we ngiaketo tikaba tukihinge riu show ngai awe tiga kuma raini-ini we githire tuthi torore ni na kuri tiga raini tiga kuma raini ni kahinda sometimes back and this young person ona danarora ni atia eka damage iria ona ararigwo niki uratindira hau dana ona ararigwo uramakio ni ndu tondu riu nini wake ake mondororokie na ni ngai wagitire akui ni ona ndarigwo jambe what is wrong with you kiu nikio kiuria kia mbere na kiararigwo atiriri niki uratindira maundu maya ndukengwo ni kurago gutwarira ngari yes na ihenya tondu ena besha ena besha iria ni oi kuria
baba wao atwaraga ngari koguo no kwa guthie arie na mundu does not matter eni na ona gutira makati ndakuringa so what in fact reke njuge hindio ndarigiro ni girlfriend wonagio gutwara ngari fara yes girlfriend niwe uronio gutwara ngari fara ni aneo ni boyfriend ni akiwe kugata githĩ ndakigatire nake arehe gwaku o haria ndi na riu ciana cigire first I want deda kwamba kuma lecture fara nyambe nugame ndimaheka kamusomo itondo ni ndakihiukirwo tondu ngai ni ansafe no ni ndona atiriri inyu ni mugukua you know I'm thinking about what would have happened yes na ndona tiga ni undu makorerera baria yari ngari yakwa mangiathire mwana uri ungi yes I want to lecture them but they are like pana mathi pari tutakupelekea riu no aba wahiukirwo riu ambere riu makuona wewe akaiki wewe na nduri undu withi no the quick fixes areciria horo wa quick fixes no ndararora mathina marieka ona nego kuria ngari kona insurance ni ona riu aramenya tondu ni kuria maundu mao magagirira ri quick fixes iciretwo ni tondu wa technology mwana oyo areciria maundu mothe oguo technology thiaga ri noguo onake akumatwara we must ona ayuthi ara marathikiriria we have nothing like quick fixes no hakuna na gutire handu turacemanirie no re mundu akuraga akauma miaka 18 within one day akakinya miaka 40 ni gukura kahora uture uigagirira karura hau uguo na gutire kundu urathie hau tutuliza speed kahora wathie wira ri horera ni kurathie ni gukura kahora ni ndugukura ni ugukura urenda gutuika no isi hari agereire we no hari atagikuika gatonyero cini kiroko oi ndwambe ukio tuike intern process ni na wambe volunteer by the way wage kurigwo uinuke bure uthi maguru urarigwa ati me I cannot do work for nothing you will dorie masio macio kure maumire ni they started as volunteer koguo re quick fixes they don't work andu ciana ni ciambe imenye cirutaga thenema ini icio ni ndia kwira ni thenema na game ndakwira riu mationaga thenema marona thenema tha cigana ithaa na nuthu magika ati na tu reels ona mationaga TV you know have you na ni wega andu mamenye aciari mamenye go children are no longer they are ciana icio are youth they are no longer addicted to TV mena Netflix thimu-ini thimu-ini na ona ndonaga movie akwiraga hiyo ni shaiona amionire reels 7 kana shorts 8 haria akimiona akimithie thuru uguo riu areciria ni amiui mitondu we areciria horo wa quick fixes na nikio ronire he handu turakinyire turagia na trailers monaga trailers mathiite he handu turakinyire turagia na nohoro wa wici wa igeranio it is the same problem ini tondu ithine to gutire kigeranio ungeia kiriko ni wikira iratu maguru mai uthome maguru maigire kirai mai urare ukramio kone ukramura kramu no horo wa kuya kigeranio gutiare hindi itu but now because of technological upsurge aciana ni ireciria quick fix ini aitana githoma but dikifail gufiro atia ni gwenda kumenya ura kigeranio kingiyo so those kind of things irarehwo ni tondu wa technological upsurge na no wega kuga ati ona hari undu ungi o affectaga ayuthi tukuwita poverty of the youth of the youth nyitirira he poverty of the youth jero horo wa app ino na hinya tondu ngitu technology ni haraka ino nayo ni technology ngijaga muno ino nayo eretwo Stahili app ino wana wame download haria Play Store ya thimu yaku ni gugwitia code mikire a special code wikire kiugo Kameme FM hau na hau wenu kwambia kuhotana iheo na higo cio wana weka shopping ugascan ETR ugacoka nayo kaheo kiheo hau ni zawadi app. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na nyiti itemi mehaririria ma guthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nibagite micemania ya muingi na nyiti itemi wabici-ini cia sub county tao kana tariki 23 mweri uyu kahuro ni Kahuro Town Hall na maragwa na mothufari wa keno ni PCA Karigoini Church Hall hebata kumenya ati miguda ya freehold titles yorimi ni ehereirio marihi o mothe Fata valuation roll ti kuongerera marihi ma ng'undu na magoti ende ni mubango gathikitwo gatiba-ini kuharagiria o thutha wa miaka 5 na kuongererwo miaka 2 thutha wa kuhitukio ni mbunge ya county. Mubango uyu unyitithanĩtio na ũrĩa wa digitization na kuheana title cia broti cia mataũni iria iguciongerera thũgũrĩ. Valuation roll yahitukio ni mbunge ya county ni kaheo muingi omithũrime thutha wa gucabithio ngathĩti-ini. Ũhoro makĩria no ũtũme mawoni kũrĩ email cecmlands@moranga.go.ke kana ũtũme kũrĩ PO Box 52-10 200 Murang'a makinye mbere ya gatano tariki 30 right ni maundu magakorwo me very good to thiete wega na twina Reverend Lydia Kahiga kuma kuria Karothi PCA Parish na ndirenda ngirikia kuriha biru ino
twende pale kwa poverty of the youth. Riu nä matumå project yao njerå ä retwo Cedarville Estate Juja. ä no nä project njega må no ä rä a å renderio na thogora mwega må no wa 695. Broti ici ciendeka nini må no kuma center ya Juja Farm. Ici nä cio ciätagwo value added plots. Ciena barabara cia Maramu, perimeter fence, estate gate, maĩ na thitima ikuo na thogora no 695 tu. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ici thĩinĩ wa Cedarville Estate Juja. Kũbook andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0722 000 Right, thank you so much. Reverend, back to you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩ njũĩ no tũgũthoma o kaũndũ karĩa kangĩgũteithia gagũteithie karĩa gatagũgũteithia we nĩ gagũteithia ũcio ũngĩ. Reverend, nĩguo poverty of the youth. Mũndũ tũraria na ayuthi nĩ tũrĩkinya hĩndĩ twaria na aciari ao na nĩ wega kuga tũmĩtaga unemployment nĩyo twĩtaga unemployment no nĩ wega kũmĩararamia tondũ to ayuthi othe maretha mawĩra kũrĩ mangĩenda kwanjia biacara na rĩu tũngĩmĩga unemployment meciragia no nginya mandĩkwo na nĩ wega tũmĩethathaũrũ tuge nĩ nĩ wagi wa ayuthi na wagi ũyũ rĩ nĩ tũkwenda kũma encourage tũmere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wambirie nacio ona arĩa marĩ na mbeca matiarire tondũ rĩmwe sometimes wahota kũigua anga ndathire college anga nĩ agĩire. Those are one-offs. Ni tuciĩtaga outliners makũrĩ kũrĩa igũrũ tũtitigana icio we mũtũrĩre wa andũ a kawaida rĩ you do not get money as a young person. Please andũ ayuthi mamenye ũguo koguo wagi we mũyuthi rĩ it is a problem that affects them but it is not a problem of the system. Ũguo nĩguo gũthiaga atĩ ndũngĩambĩrĩria na wĩra wa 300 hapana, it will not happen. Ũkwambĩrĩria ta kĩndũ gĩtagwo volunteer intern ũkwambĩrĩria probation ũguo noguo gũthiaga ndũrĩ na experience no ngĩkĩgwĩra no sawa no rĩu ũrĩa gwĩkarĩ nĩ ũndũ wa identity crisis wahota gwĩkora mathĩna-inĩ nĩ wonaga some of the tariu musician arĩa tuonaga rĩmwe thĩinĩ wa arĩa twanenda marĩ ciana nĩ ũndũ wa kũgĩa indo marĩ anini mwana ũcio agĩkinya youth arĩ mũnini nĩ arĩ na manager tondũ nĩ nyina na ithe no akinya mĩaka 18 nĩ aneanwo nĩ thirikari agĩkinya mũyuthi ũgakora nĩ ora agĩa na identity crisis ũramũrora ũguo karigwo atĩrĩrĩ what happened no baby ũrĩa tweroragĩra yes ũgakora ũkarigwo what has happened to this young person arĩ mwana nĩ arĩ na manager no akinya mĩaka 14 it is my money akĩmeria here it is my fame it is me akaririkana ena identity crisis ndarĩ aremenya wega ndoĩ kũhando koguo rĩ as a problem ya poverty of the youth rĩ twenda ku encourage youth ũmũthĩ tiga kũmaka nĩ ũndũ ũcio ũrona ndũrĩ mbeca ũguo noguo andũ manjagia ningĩ ũgakĩmenya gũthũkũma kũ no ũkamenya gũciĩmenyerera kũ wanengerwo mbeca nyingĩ hamwe rĩ ũgũciĩtũmĩra na maũndũ marĩa matarĩ mega tondũ ndũrĩ mũgimaru na ti gũkũruma. It is just the way it is. Miaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ kũu ngoretwo ngĩ make mistakes ngakorwo ngĩthoma from my mistakes na no wega kuga one of the thing about the youth nĩ atĩ they have the gift of time which andũ aingĩ aitũ tũtirĩ nĩ ũgĩkinyia mĩaka 40 tugaga the glass has been inverted rĩu ũrarora mĩaka ĩrĩa ũtigarĩtie na nĩ njĩraga andũ arĩa tũkinyĩtie mĩaka mũndũ ambĩrĩrie gũtara mĩaka ĩrĩa atigarĩtie tiga gũtũganĩra mĩaka ĩrĩa wĩ nayo it is not important tũganĩre ĩrĩa ũtigarĩtie ona ndũkĩrute wongereirwo nĩ mbaci icio rute urute ĩrĩa wĩ nayo ndũngĩcoka kwaria rĩngĩ tondũ nĩ warealize you don't have time but for the youth you have time ambĩrĩria kawĩra kau kanini na ũtige gũkaira even if you are poor wahota gũkorwo you are working and your parents are driving it is okay ndũingĩre matatũ narĩ ũkamenya ũrĩa gũthiaga menyera ũrĩa gũthia aga mbeca mũciari waku ahota gũkorwo na mbeca nawe wĩ broke it is the way it is tondũ mbeca iria mũciari waku arĩ nacio na mĩaka ĩrĩa arutĩte wĩra rĩ wĩ ndũrĩ ũraruta wĩra. Poverty of the youth it is both unemployment and sometimes they do not have the skills for business. Nĩ ambiria biacara na neuga nĩ akwanjia na nĩ gĩtarĩ ũndũ aregete na ndũrĩ ũndũ atigĩtie no nĩ aga patience nĩ aga kũmenya kwaria na andũ koguo biacara nĩ yagũa nĩ aracinũra customer nĩ tondũ nĩ kama ununu yenda rĩu ararigwo nĩkĩ ũrathumbũra we kana arĩ thimũ-inĩ ati
ulikuwa unasema nini na thimu-ini so ugakora ati ni lose customer ni araugire igirwo biashara by the way ni tukiragira andu ni tukigira andu kokona ni karanogani aya ni ndu waigira andu ugethi kugura maka ire waikio ni arangathia na ni uramenya mundu ni kwandikitwo handu wira-ini na ni already ni duramenya rakaretio ni ndu irehaga by the way poverty of the youth irehaga anga ni uronire ayuthi makiumira na guku makumururuka it is an anger tondu no amori makako we don't have money we don't have jobs easy ni horera ona ithu togu oi ona thiku ici gutitamakaguo ni thwatamakaga na mundu agathie akatinda ari andu ta frustrations kwa handu hao go Nairobi mugaikara hau mugatinda tondu gutikire wira na ni mwathie na mwirwa muciari oya atiriri waithie Nairobi warikia degree ni wagimara ni uthie Nairobi ukamenya kuria guikara kio tumarehagira njorua ya kothi maigue mamenye uri hathiaga because we have a problem called poverty of the youth ayuthi meciragia matire ti kwaga ni tondu wa kindu kingi wa mbere ni hindi warikia cukuru nungi kwandika wira nigetha wandikwo wira munene urabatara experience ya 7 years urutite ku ndungi uke hari hanini ona kana 2 years ukuruta kuna nduri waruta wira nduki volunteer kundu andu motarametia mbeca of course mundu cio orenda gukwandika he or she want to maximize profits they are a business person koguo ni akwiyuria atiriri ndakuri ngiri 50 ri urandehera kimetha iguru niki urarehe na ni ndiraumire cukuru ai hapana so what you bring on the counter no ngweire fair ngiri 10 tige nginya kura twaikara ni ukumenya uria gwika so abauke you gain skills that poverty of the youth ni unemployment umenya gutire hindi gutikona kuria kwi wira muingi gutire hindi ati skills kwana korwo ati andu othe mari wira koguo na tondu guku this is the way it is in Kenya gutire na mawira maingi wira uria uroneka ri ndwambe urute ni gwira ayuthi de meri atiriri uko ni mujengo urathire wethi no thire maratathi maku for amani ni arikuria na ulifanya nini shule ni arikuria ngomera mimi niko na degree ateke umuthe ni muthenya mwisho we kuoya mahiga ndugwicokia kagoto ringi akuga uyu ni atuko ni woretwo wagira mathabu guku no urathie na tondu ni onanirie ndunambiriria na uhoro wa kuyamba ndunoko gitagia ndunoko kuite maratathi woka wiri ndikuruta wira koguo ri uka urute wira uria wikuo wathie kitchen teo koguo tukuga uhoro wa that example ukoro werwo wira waku ni guthambia indo nduthambie tini andu araciamba ikuhehe ni ambiriria hau wata kuga watu ni mimi natapendanga ni zimerefuka kuraringana kuria urutaga wira na aria umite ni amba wambe uingire riko riu urute wira ucio ati wananichocha sana wananituma chai ndugire chai akiriguo wira uria uroneka ni that is the way you will say na mundu ni kuria na by the way ulifanya course gani o hau ni urigia murata akwire I know someone else na tondu wina ka experience githe ndukirutite wira guku riko na kana haria hage githe nduragetumitwo twike tiga githe nduratwikite messenger wina experience ya mieri 6 wambiriria so the poverty of the youth is a syndrome that ayuthi magiria kwaga gukorwo nayo ati hakunanga ma jobs nduthi uruti uria wikuo ti mawira gutari kwahota gukorwo maria mari ku ni maria uraigua tari uthomete muno no ambiriria haria kwa ona wambiriria ku mujengo-ini experience that's it you have experience makiandika for amani niwe marioya tondu we already ni uyu horo wa kuoya mahiga no riu we uroka na maratathi ukauga ndirathomete etagwo atia mechanical kana structural engineering nyende wa gwaka mabarabara uraka mabarabara giteti wambe umenya gwikira rami na kunyita rurigi kuma gutwaro haria hangi ukirago ni moto we toka kwa barabara ni kenagenagio ukigia rami muthenya wothe watinda na butu cio ira rami that is the beginning start from there biashara ri iri ambiriria kahora ona yagwa ri ambiriria you have time wina mathaa uhoro wa poverty na mistrust of the system ukoigwa makiuga azifanyangi ugua kunanga kazi kadha tiguo mauga gari kwa mimi hakuna siwezi pata kazi ile kitu nilisomea stop mistrusting the systems by the way we have been here with worse systems na turio kurana turatherema ni twamenyire gutie ndoji undu ucio ukanaga na miaka ukoro system itiraruta wira ri it is not a reason for you to be angry they will work for you as you go system by the way tugecia ni rutaga wira the system of the government have always been broken it is just the way it is I love that tutina na mundu abana ati turokire madamo no maturite kuo systems atutani matuire fara ginya turi anini turatugaga thirikari enge system cia cancer itiraruta ngai tenda imwe iheagwa
Oh yes. The systems of the government have never worked. But oku mathina inere kinafanyanga kazi ilo itahege mo. Kiundu ki no kuri andu by the way. Ambulance ogo na ndege gakinya. Ni gakinya oro oguo ikigamba kakakaka. Kuri ngari cie KA iri ofara na no irathie na mwene uwe gaka niko gataragita gakwa. Na DV cie fara. DV cie DV iri fara na kidauta KA na irathi oro no haro hamwe. The systems. Yes, the systems have never really worked. Kogwo, I want to tell the youth, please don't be mad at the systems. Durateithika. Ate kumaga na goka gwane atifanyika azifanyangi. Please learn from us. We've been here. Ni wewe there hari oguikara system wini yotara ruta wera ri. Waikarira meiguo kamenya uri oguikara ginya meiguo ri miuna yothe. Miuna yothe. Katika umuthenya omwe ri ni gakahutha. Unete meiguo yaku. It is out of continuous. Gutiri by the way, eyo no nguge mukona ni undu wa youth tondu hari andu njigua makiuga kamimi ni kuru. Ari ni akuni ngoma ni oru. Ndu ikare ogu kihogo. Kahogo. Yes, from the time you came, now you have polished what you started because you have been making mistakes, learning from them. No more you diaroka kauga anirienda uko wakanifukuza. Wakire na attitude hana atia we. Wakire atia. Wakire ugite ati uko hata mtu alipangwi. Wale hiro mweri 10 ukirakara nowe mundu uria uri na biashara uria arang'ang'ana gukuriha agigakuriha mweri 10 ndui anyamarite atia no korwe na maroni arabire kuri maroni we nduhorere horera systems work oreci wakagi na ona igithuaga no tukinya kora turakinya kambuni icio iciandikite andu no ona okurugo kuhana na ci andu na mabirie na they want to make money. Yes, so systems orihana systems ogwihana tiga kuga ukikaraga orakarite. The other thing about uhoro cio wa poverty of the youth ni anger. Koraga ayuthi arakaru inde ciothe ni andu arakaru no marakarire to systems don't work. Yes. Tukire guku na itiraruta wira na ni ithuothe no riu no wamenyeire no ikarire meigua nginya meigua kiuneka thende ni ciamire atweta wakagungu kare kwende twakire okuo ni mwageria kwambaruruka mundu akiremwo. So we want to tell the youth iza horera kwanza kore ithuĩ twaruta wĩra ngui ciaheagwo irio na tũtiarĩagwo twĩke atĩa mama ngai na nĩ ithuĩ aya ma yarĩaga hau tũmĩrorere karĩa pellets Guya bodeta na mwene niĩ korwo rĩu thaa ici ndĩ mũuthi no ndakaremeni. And now we were very young. At 18 years. Yes. That is the thing. I was 18. Please don't be angry. It is just the way. Poverty of the youth. Ne onini wa miaka. Koguo gutire mundu ngikwandika kuhe mbeca iria urenda handu hau. Kwanza ni matutunyire matiaturihire. No utuire. Horera. Ito utuire. Eni. Kaigite nyanga guturirie hau. Horera. Eni. So ndukakirakare. Kwanza icio citiaruta system. They do not work. Ona gutire system iruta wira. Ni andu methagira gwa guikara. Eni. Ona guku mundu agukari mugenia ku. Makomena. Igua mundu agetha transfer. Igua. No inyu mutuire kuona somehow you found it working. Eni. Somehow it works because systems don't work. It is the way it is. Eni. Itikaraga cingonyoku. Na tukirikia no wega kuga atiriri. Ona ni muira. Kuria twari system ngui ciarĩ ya tutari na mishara niguo kana tiguo niguo that is 16 years ago. Nwakiona so ndio encourage mutiarehagwo na mutiarehirwo akuru ndo no kugere twari akuru twari 18 years ona mutiarehirwo tikoro mutiarehirwo tutiarehirwo no riu no twarutithagia iratu tukiingira wira ni uguo aya morutaginya iratu dukani morutaginya ni kuo kwari na mugeka akai ko kwari na riu ni ndera kinyoyo because of years miaka ni miega koguo mu youth ni ahorere. There is poverty of the youth. It is the way it is. Systems don't work. Don't get angry. Tiga kuumira ukirakaragira muciari ukirakagira boss waku. Don't get angry. That is not how it works. You will have to go through the system. O uwe tarutaga wira and harden. You will get hardened. Na ni ukamenya na no gathukuma o system uwe tararuta wira koguo no kukaruta gya kuria.
tobe turugitha toro ndaigua horo wa yuthi ukindakaria ndaririkana icio ngui ni ciareaga irio na riu twakoro ngui lifespan no ndikiragie 12 years na no igua turario horo wa 60 na ni ndiraruga atiriri uri okuo no tutigakora mwega ni koguo muyuthi ri ni atige kuma in a half ni atuthikiririe ni ahorere o kou ngui iraheo irio akaga kuheo ri ucio tiguo mwisho kiu ni kiambiriria na kaundu kangi ukimera tukirugitha by the way Njogu Acira oigua maiga ucio ndangibutu ucio ni mundu wa munene irio cia munene nake Njogu ni mundu ni kuna ena cia miakeo wena irio cia munene nake gatonye iguaga ucio ndakuinuka tiga that's what they say. By the way mogaga terere ku ni kuritu muno ucio ni afavagwo aya nao tiga kumara ni wendi umara M-Bank mbeca ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire cinda milioni na I&M Bank deposit ciringi 2,000 akaunti-ini yaku wigwatire point na uigire mweke-ini wa kwihotanira o kiumia ahotani 10 ni marainukia 50,000 Kenyan shillings na o mweri muhotani omwe wa ciringi milioni 1 oya mweke uyu save mbeca na I&M Bank deposit maita maingi o toria kuhoteka wongerere mieke yaku ya kwihotanira campaign ino yambiririe tariki 12 August na igathira tariki 12 November mwaka uyu shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Sasa huyu Karinda huyu wa hapa Embu ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mimi kama mama county afadhali nikose kitu kingine chote na watu wangu wakwe na usalama. Tusi deputy wetu ambaye ni Abraham Kithure Kindiki akimuita Soprano uramurumire urauga ati aratinda kwa Ruto kwale siri aragira ndwe we twereke wese ni aragira mapombe ambayo yanaingia hapa ambayo ndio yanatumika kutengeneza hii tupombe mnaita tubondi, bangi na mihadarati mingine yote ambayo inaingia hapa, kuhakikisha ya kwamba hawa wananaswa. Oma weigiririku no shaba Uthuthuria ni uratabanio wigie mĩĩrĩ ĩtatũ yũnganĩtio matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Naivasha na mwahũmwa wa MCA wa Kiambu kũruta mũkana wa gũtemania ndereti ya kũhagũra gavana Kimani Wamatangi. Kuma Kĩraca nginya Kĩng'atua nĩ gĩcigo mbunge kĩa Arari kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme njĩragwo Njogu wa Cira. Maabitha a borithi mwena Naivasha nĩ marathuthuria ikuũ cia andũ atatũ arĩa makuĩte na njĩra ĩrĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Atatũ acio mĩĩrĩ yao ĩrĩkĩtie kuoywo nĩ maabitha a borithi matũũra-inĩ ngũrani nĩmo Mirera, Mithuri na Kabati marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. DCIO wa mwena ũcio Isaac Kĩama ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga metereire riboti cia ũthuthuria wa postmortem nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria makĩria. Ongereire kuga marĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia ũthuthuria-inĩ wao nĩguo gũikia ngono arĩa mangĩkorwo manyitĩte itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ikuũ-inĩ icio cia andũ acio atatũ. Uria wari mũmbunge wa Naivasha John Mututho nĩ anĩrĩire gũthiĩ goti-inĩ gũthitanga atongoria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Naivasha arĩa maramũikĩria mĩario ĩrĩa augĩte nĩ ya irumi kumana na gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa gũtahwo kwa ngari ĩmwe na mbũri cia mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara kumana na mbĩtĩka ya cira wa erĩ acio. Kũringana na Mututho, MCA wa wodi ya Naivasha East Stanley Karanja no gũkuithio mũrigo ũrĩa mũnene thutha wa kuga mbũri iria ciatahirwo mũciĩ gwa Kĩhara ciakinya mũciĩ kwa Mututho na ikamũrehera mũgiro wa gĩkuũ. Mundu kwena kaundu arenda kuga nĩige kaundu clear kaundu kangĩteithia andũ no gũikaraga mũikagia mĩhwa kwĩ hĩndĩ mũndũ arĩkora hatĩka-inĩ na ti hatĩka-inĩ ya kũhũrwo na nĩ njanake nĩ hatĩka ya magoti to ta rĩu rĩ ũrumĩte mũndũ ta Mututho rĩ to mũhaka ũkĩharĩrie kwendia kinya wendie kabũkũ karĩa ke mũciĩ gwaku to no mũhaka Mututho thiĩ igoti-inĩ ona kũrĩa gũikorera mĩaka 10 nĩ ũgakorwo reke arĩa menacio marie arĩa menda kurumana marumane no mũndũ kũngweta hau na wakuruma family yakwa nĩ ndarega na ndamũkania inyuĩ
MCA muranumire ndikumuohera no mwaka ndimuthomithia a lesson ndimwira nie tinie William Ruto uria utira mukiruma nie tinie moi mwatura murumaga nie ni ngumutengeria na mwiharirie magongona maigoti. Mwaho omwe wa MCA sa kaunti ya Kiambu nirutite mukana wa gutegemania ndereti ya kuhagura governor Kimani Wamatangi kumana na mathina maria magomeire ruhonge rwa urigitani Kiambu taure mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. MCA acio matongoretio ni Kamau Thumbi wa Muguga na Joakim Jama wa Gorifa marutire gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi haho ya kumuhagura kumana na mathina kihiri maria makoretwo magumire ruhonge rwa ugima wa mwiri kuria ciana kihiri cierikanite ni ikwite kumana na mugomo wa madagitari uria urikitie kuingira mweri wa kana. Ona kungikinya handu taugo kurerwo ati no twandikire kinya president tumu petition ati health sector thini wa Kiambu to nironekana turakinya handu tukahana twaremwo the national government matake over the president aigirire to gutiri hinde tungicuthiria ciana igekua turigite mwana umwe gukua tukiona tari itheru hari igegania tukiaria horo cio githira riu ciana ingi ni ikuite andu no gukana angi moigage namba ti 136 amwe moigage ni 80 ugu handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni hinje ni undu muhuthu muno ndiwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikone araremwo ni kugitira muoyo uratunyururia naguo na tukaigwa twina kiha kinene muno ni kuona we mwena ma MC aria magufuatite hau thutha ati murathi riu kubishana ati kana ni ticiana wa ndate dio ni 8 dio ni cigana ona muoyo wa mwana omwe ni kindu gia bata gwire governor mwana wa muthenya omwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana ngitigo mwana ngitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari koguo wenda kumenya tufuri twa ciana tu kuria ciri thiurie ndagitari yaku. Susan Mburu mwena-ini wake oritie mutongoria wa bururi William Ruto kuingirira na kunina githagathago kia mugomo wa madagitari kaunti-ini ino. Susan akiuga arwaru aingi makoretwo makigerera mahinda maritu kumana na mugomo ucio wa madagitari. Mimi ninataka kuongelesha president wetu William Samoei Ruto. Your Excellency, Kiambu kuko na shida kama kina mama tunalia. Tafadhali our able president, sikia kilio cha wamama wa Kiambu. Tumefika mahali sasa tunakuomba tu kwa sababu tunajua uko na intelligence. Imefika mahali president wetu ingilia kati. Meme kauka muigitheka niye jitagwo Rose wa Mwangi. Oriri mathukuru merekeire kwambĩrĩria kũhingwo nyitĩte rũhonge-inĩ rwa matatũ morĩte maabitha trafiki kwaga kũmagagia marĩ wĩra-inĩ wao rĩrĩa athii megũkorwo makĩongerereka nginyagia ona hĩndĩ ya gũthiĩ mathigũkũ. Nĩ mũhoi Kĩtio nĩ anyiti itemi a rũhonge rũrũ rũhonge-inĩ rwa matatũ kaunti-inĩ ya Laikipia makĩendekithia gũtũmagwo maabitha mathitĩnji-inĩ gũthũrima ngari icio ithenya-inĩ rĩa kũmagagia rĩrĩa makuĩte athii marĩ thabarĩ-inĩ. No riu rimwe ni gukoragwo na thina muingi muno riria marekira indo cietagwo ma crackdowns ukonaga ni maranyitira ngari yaku iguthiaga Nairobi ni undu wa kamahitia kanini magaitithia ngari yaku andu magakura namba na nio makoragwo macereirwo tondu korwo ni mathiaga ma stages ni magikaga free clinics koguo no tuge thirikari handu ha guthiaga barabara-ini igathiaga gwika clinics kwa ma stages no koguo guthie barabara gutiri undu kungiteithia bata ni moke stage matigathitania ati ni makuvuta ni makuigata ngari cia andu matigauge kundu magukorwo makinyita ngari cia andu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia Mwaniki Gichere maugĩte arĩ bata kũgĩa na ũmenyereri kuma kũrĩ honge ciothe, akiuga nĩ merutanĩirie gũtigĩrĩra memba ao nĩ mathingata mawatho. Ithuĩ no tugire ta uhinde no macukuru maguthie kuhingwo no turie thirikari ndigagitindike ngari citu muno ningi na ma crackdown no na ithuĩ riu nukimye ni tukorwo tuthondekete ngari citu na matereva maitu ni tumetaga seminars koguo ni matigire ko ni maundu ma njohi gutire na mundu nyua ria agitwarithia ngari na ni tukorwo na discipline na nginya messages ine na maitu mothe ndizo makorwo na uniforms na driver citu itikuaga tondu wanyita ngari ya mundu tariu matatu na personal na marori ciothe mari kuigwa NTSA na thirikari ni aruka mabarabara othe madaivataga barabara kana makarukamia ngari ciao na muno kudaivati mabarabara.
Arutwo a university cia muingi ni makomithitie thirikari ni kumaireria hari gutangikira mugomo wa arutani ao uria woete mweri umwe riu. Arutwo aya marauga ni marorirwo ni mathomo na riu makahinyiririo gucokera kana makahinyiririo gucokera semester no undu uria gutuma maikare makiria thukuru magikarikia magithi na mbere nake minister wa githomo Julius Migos Ogamba augite kuringana na haria miario gatagati ka arutani aya kinyite mugomo ucio no uthire ihinda-ini o riothe kiumia-ini giki. So we are hoping that they'll be doing a report today to make a decision as to how much money is outstanding. As you are aware, the unions were demanding 7.9 billion, but SRC indicated that 7.2 billion has been paid. There's a balance of 624. So the teams met to look at the documents and verify those facts, and they are going to do a report today, and from there we'll be able to give the country a way forward. Muthio mohoro ma thaa mugwanja mohoro mangi gukunegereria ciehanda thaa 8 njitagwo Njogu wa Shira. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na anyiti itemi meharĩrĩria ma guthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya muingi na anyiti itemi wabici-inĩ cia sub county tao. Gatano tarĩki 24 mweri ũyũ, Gatanga nĩ Gatanga Catholic Church Hall na Ithanga nĩ Catholic Pastoral Hall Ithanga. He bata kũmenya atĩ mĩgũnda ya freehold titles ya ũrĩmi nĩ yehereirio marĩhi o mothe. Mũbango ũyũ ũnyitithanĩtio na ũrĩa wa digitization na kũheana titles cia broti cia mataũni iria igũciongerera thũgũrĩ. Valuation roll yahetũkio nĩ mbunge ya county nĩ ĩkaheo mũingĩ ũmĩthũrime thutha wa gũcabithio ngathĩti-inĩ. Ũhoro makĩria no ũtũme mawoni kũrĩ email cecmlands@moranga.go.ke kana ũtũme kũrĩ PO Box 52-10 200 Murang'a. Makinye mbere ya Gatano tarĩki 31 mweri ũyũ. Gutira makania haria hothe uri kana we haha hangi we ate weko turi hari uri. Absa Agency Banking turi hari uri. Deposit besha hatari marihi urute besha urihe school fees ugure tokens urihe rent bills cia kuciothe riu no cirehere o hauja. Turi na makiria ma agents ngiri 8 guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata uri haria hothe uri. Ingira Absa omothe wambiririe kwamukira motungata uri haria hothe uri. Absa, tupo ulipo. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ta imagine kurehera games, music, apps, ona ginyagia storage spaces utekuhuthira kadi yaku ya bengi. Dandia tunukiwa omothe wagura thimu ya Neon Smarter 2 na thogora wa ciringi 2,999. Link thimu yaku ya smartphone kuri Google Play Store kugerera M-Pesa app na ukorwo ugikenera digital experience. Maisha poa ni digital. Kumenya maigi ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. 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 Right, mathaa mangi maya Kavagara nĩ maya by the way.
Yes, yetha gekikia lunch daimu. Yetha gekire ure haririo guo kiro kurugira andu kana hihi ona kwi maharageria sapatha ici. Wona wathi haria mutu turauga ni wa Kavagara. Right. Mutu wa Raha Premium Kavagara. Raha Premium Kavagara. A very mutu very premium. Mutu wa white. Yes. Yes, mutu raria ukahona ukomapa. Taigwe. Na iguru woguo ni mutu na minerals na ma vitamins. Ogwa ikorwo ni kabusa ri basi ugikoragwo nako. Ugatigirira ati andu aku nura marugira gima na gima ya mutu wa Kavagara ni Raha Premium. Right. Aikorwo ni mukawa, make sure andu nura marugira gima njega ya mutu wa Kavagara Raha Premium. Na ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni top, thogora mwega. Na hario na mutu ungi mwega muno uretwo Joy Max Mwivoko. Yes. Ucio naguo nduri na goro makiria ni mutu mwega. Kuringana na bei ya muhuko waku twenda gugubangira kuringana na uria we utari. Yes. No gore kiro imwe kana kiro igire kuringana na uria wikaire, waingira haria kavo ukagora mutu wa Joy Millers Raha Premium ngano ugali Kavagara Mwivoko. Waingira Quickmart Supermarket na tunakuja pale banana. Bano. Etago bano. Ni bano we kwenyewe. You know? Wona waigira kuria kwa ABC Stores. Wathi kuria gakimana nyama haria Dabe. Please todo hau ni ho riu entrance ya. Kuria Karatina. Na kwena Dabe Fest. Oi. Kuna Dabe Fest. Riu haria gima no hau ni neighbor. Kuma hau ginya Kavagara ni ndagika 12. Yes. You know? Yes. Riu turoiga ngano neyo, gima neyo ya Kavagara. Raha Premium kuma kwa Joy Millers Limited. Tugucokereria na gutiriha ohoro wa youth na nitukuigwa kiugo kia Ngai. Tandä thimu yaku hanini ndenda kå må ndå komete thibitarä nä kwarä må rwaru arabu rä kä u tarä arataä ria ino woima ndeithia no kondå kanini kahinahi ndeithia tu må ndå wakwa atä rä rä må ndå å ngä moä arenda thimå yaku ä tiguo we atä nä å moä nä thimå yakwa arenda kamå kora nona å rä a korä te we rĩu nĩ ndacanũka thimũ yakwa nĩ yakwa ndĩ nyika ndũgetikĩre thimũ yaku yume moko-inĩ maku ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa tũrĩ nĩme tũhũthagĩra kwĩgwatĩra indo ciene ona maũndũ ma thiri ma thimũ yaku ambaga kwĩyũria kana nĩma kana nĩ kũhenio ũngĩgĩa na nganja hũra riboti ya namba ĩyo ĩrakũhũrĩra kũrĩ Safaricom kũgerera SMS number 333 kana kũgerera Safaricom app kana M-Pesa app. Tũrakũrehera cinda milioni na bengi ya I&M kũrĩa ihoto ciaku ciĩna ũhoti wa gũkinyanĩra harĩ o ciringi 2,000 iria wa deposit ũregĩra point ĩmwe o ũrĩa ũregĩra point nyingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra kũrĩkoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na mũhotani ũmwe wa ciringi 1,000,000 o mweri ambĩrĩria rĩu iga mũthithũ wĩongerere point wĩonere mĩeke yaku ĩkĩongerereka kĩhĩtahĩtano kĩa cinda milioni nĩ kĩhingũrĩirwo customer othe erũ na tene a bengi ya I&M hingũra akaunti yaku kũhĩtũkĩra OTG app ya bengi ya I&M iga mũthithũ wĩrutanĩirie wĩhotanĩre makĩria kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrambĩrĩria tarĩki 12 mweri wa August nginya tarĩki 12 mweri wa November BCLB number 0000260 I&M Bank on your side mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka I&M ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya Kenya nĩ thaa 7 na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost ikara ũrĩ fresh ũrĩ mũtheũku ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business itemi-inĩ rĩa kwarahũra wonjoria na thũgũrĩ kũrĩ onjoria anini na a gatagatĩ-inĩ bengi ya NCBA nĩ nyitanĩire na onjoria 110 nĩguo kũgĩa na icera rĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ wa China icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩhe onjoria aya mweke wa gũcera matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ wa China makĩria kũrĩ kambuni na iganda ngũrani mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa onjoria aya bengi-inĩ ĩyo Robert Kifoti augĩte maratanya onjoria aya makorwo na mĩeke ya kwamũkĩra ũgĩ na ũhoro makĩria wĩgiĩ thũgũrĩ ya indo iria makoragwo makĩendia
what we've actually seen is customers have actually been able to go from just outright purchases and go beyond and above even their own expectations. For instance, a lot of our customers who've been trading with China are used to just sending money and then getting the goods and coming in here. From these experiential trips, we've seen them go there, connect with manufacturers, connect with traders, and even been able to diversify from the products they're doing. You find a customer who was doing 1 or 2 product lines, now is doing 3-4 products as a result of this visit. Kifoti augite ta bengi muoroto munene ni gukuria onjoria aya kinya na njira ya kumahe ngombo niguo makorwo na uhoti wa kuongerera kinya indo iria makoragwo makigura kuma bururi-ini ucio. This type of partnership, linkages and bringing partners on board, the travel agents, the logistics companies that help our customers be able to go over and above just financing has really helped us. And that is why today we noted that we had trade finance and treasury in the room. Mau nimo mari kiarikine kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadandu kuonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kayo kamoige goko nä gwa kameme kao kamoige tũgĩcanjamũka tũrenda gũcokereria na ndereti ya mũthenya ũmũthĩ nĩ youth the solutions maũndũ mathiĩte wega na tũthiĩte wega na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo the T-Master. Twĩna Reverend witũ Lydia Kahiga atũtwarĩte wega twĩ harĩa ha poverty of the youth na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria. Tũgacokeria ngatho wara tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Asante na asante sana, asante. Yes, kuna baridi sana hapa studio. Yako romuthi. Omuthi ona ũngĩringĩka. Rĩrĩ ndũngĩrĩruta. Kuna heho. Nĩ andũ arĩa marohokaga maringĩkĩte magoka. Ndakwĩra ona tondũ marauga Njirũ aya nĩ araringĩka. Rĩu ona ũngĩringĩka ndũngĩruta nĩ kũmaci. Ona andũ mararigwo atĩrĩ twĩ bũrũri ũmwe. Nĩ thĩna mang'ere. The studio is so cold. And I'm not in the studio. Wow. Reverend. Tũgekenagĩra tondũ tũgekete. Tena tugaga freeze and shine ngwĩcia nĩ kũrĩ freeze and melt nĩ kũrĩ shine and melt ĩno nĩ shine and melt no shine and melt afamu muthuke no ndangĩrĩiga nĩ mwega. Thank you. Jose is controlling. Oh, Jose smart too. God bless you. He got branches kinya gũkũ Nairobi ndiga gũthiĩ thabarĩ. Toshoka mũndũ mũthenya wa youth. Mũthenya nĩ kwa youth. Yes. Na tukirikia mathina mamwe marĩa maitũ nĩgetha turie tũgwĩka atĩa no wega kuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo untamed libido. Untamed kuthukire tigũtingĩthũka libido ĩni nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrugarĩ ũtarathire ũyũ kana ũtaramenyeka ũrĩa nĩ untamed yani ndũrĩ na mĩbango ndũrĩ mĩhaka na nĩ harĩa tugire horo identity mwana nĩ akũrire na ihenya kũrĩ ũgimarire tene kũrĩ ũrĩa ekĩra nguo cia mũndũ mũgima na nĩ mũirĩtu mũnini nĩ arĩithio nĩ erirwo ndeto itarĩ nĩ endirwo mũno by the way ũmenye nĩ akĩgĩa rĩu ka hips nĩ agĩaga shape okorwo nĩ mũirĩtu na ũndũ ũcio the body is teen ĩni ndiagĩthiĩ rĩu ĩgĩtie nĩ tea rĩu eretwo teen nĩguo okorwo nĩ mwanake nĩ akĩ break voice nderu nĩ agĩa nĩ akĩona ta akĩgimara mũno ũndũ ũcio nĩ untamed tondũ libido ĩkoragwo kuo nĩ andũ mamenyaga ũrĩa magwĩka nayo koguo nĩ channels cia energy you know libido is an energy no rĩu mwana mũyuthi ũyũ rĩ ndorĩ agwĩka nayo so ũgakora cukuru nĩ kũgĩire maũndũ kũrĩa kũgĩaga untamed libido ĩrehaga maũndũ merĩ wrong relationships
tondu ringi ukaigua hangigea na ringi for example God forbid hakagea mwarimu utari mwega ri muiritu ona ndabataraga kurio tondu weri already ri mwiri wi kuo na ni araria wega so that untamed libido brings wrong relationships tondu nduramenya uhoro wako it is very unfortunate riria andu marerwa matame libido niyo matari riria magimara makura ni thirire na riria mari anini marerwa ndugeke na hindi yo ri mwiri libido ri untamed yes tondu ni hindi mwiri urakura you know biologically it was meant to be at hindi yo ri ni wagire gukorwo ki reproduce but because of economic times ugakora hindi yo rafatara gukorwo ki reproduce ri nduri kanyamu so ona ringi ndurikitie cukuru so ni wona riu hena uhoro wa biology ri iguru na economy irakwira horera so no ginya ayuthi mamenye atiriri uhoro uyu no urigia ni ugakinya hindi mundu agakwira ndirenda maundu maingi tondu libido ni thirire ni ndahorerire ndiendaga maundu so even for them let them know it is just a moment, it is a time. The biology, it should be tamed. Etige gutuka untamed. Tondu mundu wothe wakwira siki ukamugarurukira. Ti mundu wothe wagutumira ka emoji ka wendo wina bata nawe. So be careful. That the fact that you are feeling you are gutiri undu utangika, look for something to do by the way. Ni wega wethe ka undu where you can expect the energy. Nigetha libido tige gutuka niyo iguru, energy yo kuhura mubira ikatia hanyuka, go to the gym. That untamed libido ndigakugie ningi no itumaga mundu agena multiple relationships tondu mundu mwe it's okay kumahana nuge hau agena nduge hau agena nduge you have all the energy you have a lot of energy maundu maria magiaga andu ati ona ndienda uri utu wiki nemwe aciari no magiwa wiki nemwe kana mweri nemwe na ndienda maundu maingi mohonoku na hindi akahono ndio riri ahonokete ahonoka muno maundu ma ndiendaga ti maundu tendaga ni libido yakiri ati na gukushua riu muyuthi uyu ri ni amenye it will come to a time ni amitame ni o muyuthi o mwene we ni amitame divert your libido to the right your energy libido de divert no energy ni energy libido renda mitware kwena akende divert ni githire kila mahali enda ukima na uthi multiple na niguo koraga nginya mathina ma masturbation ni tondu riu ri ni riu ndageke na riu ari ari machine ni totuo to auto to machine to mauru tari tuweka kate torore na kugai Eustace aratheka aragwa na ite niguo gukihana twakumera mamenye ni tondu libido ni it is a lot, it need to be tamed etha kaundu ga gwika coka cukuru uthi cukuru gathome ni ukainukaga wi muno guti umira uthie live ta Stacy athiaga live guko no thi mwendagia ya mathaa meri ni akainuka ari munogu gutire mundu ona ngirwo sikisiki ndari kundu angithie kwa mundu ni tondu ni atemire energy yo na ni wega kuga maundu mangi magiaga yuthi ni kindu tutaka foundational issues foundational issues ciao ni gwikora tuota ukora ringi family ni ra breakire uri muyuthi mwana ucio agatuika affected single family, single parents, na especially single mothers, na ndire na uru nao no wega kumenya it's just being alert niku menyekete atirimo ni undu identity crisis inene hagariria kuri na thina wa foundation yes agikorwo hati na muciari wa mundu mena nikyo ria tuka tukaririo horo single parents single mothers no mena gatiriri ni hagia na mundurume ukurugama onokorwo even if you are not involved sexually ni hagia na mundurume ukurugama mutureini wa mwana ucio akorwo either ni big brother kana father kana mundu wa kanitha there should be somebody nigetha kugena foundation kugena grandfather kugena foundation tondu ciana cia single mother tikumamena na tikumanyarara ni wega kuge ciothe no wega kuga ni haria gicunguruma kinene kio tutina uru nawe tondu tukwenda tuikare ha youth no turi kwa youth there you have foundational issues ati maundu maria mara affect ma youth rimwe tio ni gwikora ni ringi mu youth ararigo why am I so angry ringi ni wakorire mafanyu akirwa kuguo wi murwaru na mamu anyu akiuma in that marriage na muginya marika muno ni tondu wa nducio ni gwenda gukwira please Ngai there is a way ni tukori horo what to
to do father figure ngai angiaga ri no korwo ni waingirire maundu-ini na kana ni wakoreketu you are molested maundu ma ni mahanikaga they happen ringi ni wekora economy ni mwathie thi kwina maundu maingi they may not be your problems but they will affect you they might affect you yes mwana uyu maybe now you have an identity crisis natigo kuhenia ndikwirwo ni andu wiki yo na ndiramenya kuba undu macio marahanikire uguo mutu he mutungatiri urathirire arathiite handu njera arakorana na hari mundu ungi uranjirire maracirwo ni andu a prison marerwo it is very unfortunate no ciana iria nyingi muno cie prison cirekora ikihwo njera ni ciana cia single mother tutire na uru ni kuga atiriri ukiria ukwaga umenyo gutumaga andu more please understand you are a single mother because of whatever problems kana ni tondu wa choice either father figure nigetha ciana ici tigakorwo ina a foundational issue ugakora muyuthi ni agia na identity crisis ni tondu wa foundational issue identity crisis na niyo twajiri nayo haria niyo twajiri nayo ni tondu wa foundational issue that I get it yes koguo ni tukuraria atiriri what to do tugika atia na turariria yuthi turariria ciari umwe solution cia yuthi solution cia yuthi undu wa mbere ni atiriri etikia ngai believe in God amen ti kanitha no twahedege ni maugire ati matwirire ati mina peda God lakini sipendi church enda church ku ni kuo kugimarira ugukora andu a mithemba yothe you will also grow your social skills nitukwareti horo wakwa ga social skills go to church please go to church thie kanitha menya ngai itikia ngai we uraigwa we suicide ri some of the foundational issues which are bigger than you can only be solved by God ni wekora baba wanyu ni amuteire maybe ni wakwiriirwo maybe you are an orphan ni wamolestirwo who can deal with these issues only God oh yes ona andu mangigeria uthia kumera ringi magagutenga angi magagustigmatize please believe in God as a youth believe in God itikia ngai no mumenye no umurumirire na uingire kanitha please tiga kuga ati it is not good enough please kanitha ira tukoragwo nayo social media na ni ngoragwo na kanitha social media it is not good enough mehagia hari othe thiaga nigetha ugiginya social skills no menye social skills cia kanitha ni tondu kwi ngai ni ukurugama yes ona angikorwo wana suffer problems ni tondu wa kanitha tiemwe hapana thie kundu kungi ona ningi gwa kuguo uguthi kuu ni twarikana systems don't work by the way no wega kuginya cia kanitha they don't work ina ni de wa kanitha ona ku systems don't work but we are still there and thriving thie kwi ngai waku thie kwi ngai no utungate kanitha watungata kanitha ri you are learning social skills so believe in God that is a very important thing ona aria mera tuthikiriria tha ici and probably you are feeling suicidal please yo haria ri mundu ni aturagia maru akera Jehova ngai ni ndoka ni ndaregana na roho uyu ni kwenda kwiuraga nyonia njira show me the way you have a poverty of the youth just kneel down and tell God you are a miracle worker jiguaga ni uigagia ciama ona nie ningira believe in God one and the first very important thing ningi ngai nyaguteithia identity crisis koguo raigua utaremenya na even mismatched libido untamed libido waikara kanitha uthi urage drum set inonoge inira ngai unogere ku sweat go and enter a dancing group ku kanitha-ini ina uswet yore drums iwe ginya riu gutiri undu ungi thomithia andu rwimbo fulani thomithia twana you know do something in the church believe in God and also do something in the church and please don't say ate kanitha no gutiri systems don't work but even if they don't work we are driving yes na God works hallelujah na ni waigira God works wira-ini wireri ngai no system yake tari yakoma by the way ngai no system yake ketagwa cia andu ri tondu mathondekete ni andu aria mari kuo ri no irigwa itikia ngai umwihoke o ku system ine yo tararuta wira ya kanitha gutari kwega ri no ugutheremera kuo you will learn social skills you will deal with your untamed libido your anger issues will be dealt with go to church believe in God na ni wega witikie ngai ni tondu kwahota gukora kanitha kuri na andu angi matetikitie ngai no mari okuo no witikitie ngai waku foundation ciaku ni ikwagira ona angikorwo wacereirwo foundation itari njega ri once you have your God you will thrive wow yeah amen turiha solution turiha solution solution ya bere no ikwantogo ni kwitikia ngai yakeri ni atiriri forgive yourself abawe ohere jisamehe you have time my friend you have done ati wena kana ni uragire kana na miaka 17 please forgive yourself hau nugutura hau na ni hindi muturire waku wambiriria ati ni urateirwo ai utakire muru ati urerirwo nosi yangu ni kubwa hata hakuna akuwezi kosa jambo kana tumigutu baya na mwili ya Mkikuyu mimi na shida kwa watu wanatoaga wapi mwili wa Kikuyu wakora sorry
Kara. Chokra inine. Kara inine. Nani ukita? Kara inine. No dozo ne manogagia muno. Ate tumagoro tusheke. Ate kwanza ate Miriam Kikuyu. Miriam Kikuyu ni nani? Wewe Wakikuyu ni wadosi, usituambie kitu kwanza. Haya kazi kwanza uone venye Wakikuyu ana do. Oko no ero ina mwiri wa Mkikuyu tia komaka. Imagine. Na magacora ni wona macora. Hau kwanza deheraga na ngamizi gukorwo na pseudo account numana no riu ndire thimu ya gwikira pseudo account no ndo riu nawe no ona kuria kungi no uthigithiaga no ndugacoke kuma reri ni ndio ndacoka reke tuyohere ni tuyohera. Forgive yourself. As a youth, what has happened? Forgive yourself. You have made a mistake. You lost your job because ndwari mundu ndwaikari ura kwagireire. Forgive yourself. You did not get the best of marks tondu ni wagire guthoma. Forgive yourself, sweetie. Yes, you have time. Dirauga matuke careless. No ndirenda nigetha ndugakwame handu hamwe. Why do people get suicidal? Andu maigiraga ringi ni wanyuire drugs we munini we form 3 we form 4. Now please forgive yourself. Ini na no haria ceri matage kwira by the way ona ni magereire. No haria muceri ua thaisi aikarire ka pedestal ke hau uguo akwiraga na ujue sisi tuli wewe kwa nini ufanyi venye tulifanya ni haria atarakwira uria gwathire tathi urie ma shosho wanyu ni akwira horo wa na ahota kwaga gukwira no undu kuri ni ati ona muceri ni wagereire. Please forgive yourself. Wena mwana urageire agaki you forgive yourself. Ni urateirwo. Forgive yourself. You lost your virginity tati we wendaga. Forgive yourself. You ni wanyuire ugikora ne ndwamenya maundu maria wekirwo Jehova Ngai mwathani ugikora kuruta ngenda kwaria. Please don't get suicidal. It is not the end of life. Ningi tugire believe in God. Ngai ni wakurekanira by the way. Go and Ngai yakurekere na by the way muti ndoteoke ayuthi macoke Biblia ini macemanie na andu metagwo mu Samaria Mary Magdalene mu wariho Mary Magdalene maira maria rutaga tutingeta gutira tukiaria haha na no aigwireirwo thani Ngai. Yes, so forgive yourself. Ni kurabatara we mwene wabe we yohere. Pick your pieces. Pick up your pieces. Waku ari ndure mundu rateithia nduneteithia we nduneteithia watura ciaria kuna na kiriro muturire waku wa nina watuga to gone too soon. We don't want to say that. Please forgive yourself. Na ndugaikare karimaine ugicokaga mathina inio maria. No learn to forgive yourself. It is also important to forgive others. Ini andu arĩa manakuhĩtĩria mohere ini wanake ũrĩa waguteire mohere twa mohera no noera ndao mohera ya biũ ndingĩthi umbũri tambĩte kwamba kuhera arĩa mandakarĩtie kairĩtu karĩa gaguteire gagĩgana gagũkohenia gagĩkũnda mbũndirũ gagĩtũria gũkũ ũguo na nĩ karathi na kene na mũndũ wĩna mbeca na we ndũrĩ kĩndũ karaguteire nĩ tondũ wa kwaga mbia. Forgive them. Ni tondu riri wakua baggage ri nduguteithika. Forgive your parents also. Kuria ndugaga ati baba witu ni atuteire. Please forgive them. Travelite sare ka undu tugaga it's an adage tukaga travelite ugithie mu rugendo rwa muturire ri tiga guthie ukuanetie biga suti kesi 50 mama ugukua na tugoka na tuge yo travelite beba passport kadi kwenda tukienda na tikiti yako hivyo atiri andu akurugamira guku travelite baggage iri cio tarabatara ri thiugirete kagia. When you forgive people like twire ya youth uguo when you forgive people it is not about them, it's about you. Yes, because you want to live. Nukwenda gukua unokoro ukuite mundu haha atenya gutigeire akuhe kana riu kana ni karane nehire ati ndwe no raciairo ni guthoma mwaka omwe. Please forgive that man. He is going on with his life. Ati mundu arathire abroad arakwira ni agukuhikia ugicoka kumuhurira thimu ni arahoririe utoire hau wi murwaru arahuka. Forgive yourself and forgive others. Andu acio the man akuhitiria forgive them. You are molested. For please go to God. Yes. Now wena mwathani jehereria whatever filth I feel. Yes, somebody did something bad to you. Forgive them for your sake. Nigetha uture ni turekera forgive and not forget. Kana ha ni ku forgive and forget waga kuriganirwo uritura shaitani ti mwega twi kwa Ngai. Shaitani uri akagari aguthondekagira ga cycle karirikana akuririkania ukona nguo ndune ukaririkana muthenya uria wekiro hendekirite forgive and forget kabisa ndio getho hote gutura twarikana travelite
traveling. If you don't forget, you will keep going back to the stage. Yes. Urecokaga stage haria waigire indo ciaku. Merigo area. Ukatinda muthenya mugima. Kuri andu matinda muthenya mugima makirira. Ati I don't like to remember my birthday because it is agado yagake. No. Forget it. Stage is your way thondekeire cia muturire. I don't like to forget. Muthenya ati ndenda kuririkana December 12. Niro ndatwarirwo ni arata handu na ndimenyaga ni ati ndekirwo. Forgive and forget. That stage you need to bomoa. Yeah. Yes, forget kabisa. Tondu waga kuriganirwo ugutura ucokaga thutha. Mu avocado ni umunywo. Ni umunywo. Nio twacemanirie na noho haha. Hau avocado uru agu niki avocado weka. Ni wainirwo ni kamande wa kioi. Ni gucemania hau na noho atereirwo koguo umunywo. Ni umunywo. Ni umunywo. Atiga kuririkanaga. Remove those milestones. Mastage macio ati ndiendaga guthii Mombasa. Kuu ni kuo ndakario na boyfriend wakwa wa mbere na gicoka kinde. Ndigathi Mombasa. Ndigathi Mombasa. Memories. Tutige. Uthi Mombasa no tharie because you must forgive others. Yes. Tiga gutura uririkanaga and your life is you have a long way to go. Probably turaria na mundu wa miaka 14 tare ria ngucia yago irio no kaimo. Twa mohera ni ndahoera by the way horo cio ndikaria ringi no wega gukiririkana kidogo. Forget ni ndatiga. Forgive and forget. Miaka itajira miaka 18 and you're going to believe to be 90 or 90 something. Ndweherie miaka 18 hari 90 wone ni ite. Na 98 wone ni ite mama. Miaka ite gutura na mathina ma miaka 18. I'm letting go. Forget. Nigetha hote gutura. Amen. Yes. So forgive yourself and forgive others. That one I've learned. Forgive myself and forgive others. Yes. Forgive and forget. Thank you. Undu ucio ungi, respect your parents. Wow, respect. Oh, yes, Yarima. Respect our parents. What to do? Respect your parents. Tondu riri, muciari na kirathimo giaku. Na ndukanareke muciari arerege niwe. Tondu kirumi na ni wega kwira ciana. Kirumi to riria muciari akwira uro. Angorweka. Angoru guku gutigeko. Ona kurira. Kurira maithuri maruo ni tondu wa mwana. Kiu ni kirumi. Ndukanetekere muciari waku akuririre. Akirira kiuragia oi atianga kuria muyuthi ateraigwa ena hinya muno akaringa muciari. What are you doing? Just move please respect your parents. We ndui kuria magereire. Ningi babanyu kuria andu maugaga buda alikuja hapa madhedi alifanya kazi sasa buda amerudi. Ndeto cia kihiko na cia uria aciari anyu matwaranaga tigana nao ndweherere utakiriho ona by the way urokire ni tondu wa wendo. You are a product of love. Koguo eherera ati agamzae sijui anafanya nini. No, eherera please. Ate ni uraigwa ni urakarita ni baba wanyu. Maybe he treated your mom bad, which is not good. Na unotura ni ende amagesha maciari ni twaragia. Tiga eherera tondu riri ugukua mirigo wage ku respect baba wanyu na jaji ni Ngai nena kirathimo giaku muciari uyu. Your father ena kirathimo giaku. Na wa ake na niwe ni agukurathima. Kure mundu ugaga ni ndingithi kuona father nyonaga mama kana ni arakaririe mamu wanyu kana ndamurakaririe niwe ngikurathima. Yes, he is your father. Yes. He is your father. Ati arokire na karatathi na mamu wanyu aramuhimbiria. We ni wendo kuria wakwa umenire nigetha ucoke wingirire. Ukiugaga ati mam ni mam sijui anakava ni mjinga nafikiria. Leke dutigane na we mufaba ucio we baba wanyu. The genes you carry cia muthe ucio. Kuri ungirigi niwe wakurerire. Ningitu aguciari no niwe wakurerire. Please respect that parent. Na respect the parent figure. Ningi wari ni shushu wanyu. Respect them. More youth, you think you know. What do you know? You don't know. Rigi uramenya ni tondu wa maundu maria maragukoraire ma technology nikio uramenya maundu mamwe no maundu ma muturire. You learn them through experience. Na ni miaka. Na nduri hindi you can do nothing about growth. Tuti turagia na kaundu ga kumenya na tuguthondeka miaka nigetha yongerereke kana tuge na karoboti ga kumundu agimare. So it is done through years. Waigwa mamu wanyu agikwira tiga kugerera handu hau. Onoko ni urarigwo ri arauga. Ahota gutumia tugo tungi tutari twega but respect them. For the sake of respect. Ni tondu muciari ucio ni agukuweire kirathimo. Na kirathimo kia muciari to kirumi kia muciari to nginya agwete kiugo. Ona maitho ni kirumi. Respect your parents. Yes. Na no wega kwira muyuthi another thing. Get a mentor. Itera ha mentor. Get a mentor darling. Hari stahili app ora download. Ora download kuma kwa Play Store. Wacoka ugekira nicugire nikigoturu turame download goko ikarareri-ini
Trome download go. Kwa Play Store. Wana wewe special kwa wekera kiwa Kameme FM. Hauna goke hotanera ye karareri-ini. Turaria cia Stahili app. Ngetha tucoke kwi Reverend. Thank you very much. Stahili app me download. Thank you. Agina ke watire. Jogire. Kamera derata ni mwana urege brother. Ndokaende gucunga ugore. Jogite. Kena ya Dhahabu Land Limited. Ikoretwo ina umithio wa mwanya na makiria hari kunyitithania a Kenya na Migunda Prime. Na riu Dhahabu Land Limited mena mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki. Neguo Dhahabu Victory Gardens. Mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road. Na no kilomita imwe kuma bara ya Edana. Area thiete Samuel Eto'o Football Academy. Na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti yaku ũmũthĩ hũra thimũ 0707 177 177. Omenye maundu maingi muno mangikika witoro na microphone ni jakie. Ona ndari goka ndi guko ndiramuigua. Ndathikiria Kameme ndiko. Ndio no komeire no gucoka gakiga. Ndaro akona ndeka tinyingi cia guikaranga nakio. And he gotta let the sleeping dogs lie. StarTimes, pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download StarTimes app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Right, get a mentor. How ni hotore? Niguo. Yes. Turuga atiriri. Maundu mamwe no nginya wirorere na wone. Na ne ugie mundu uria ungiona wendete kuri undu uria wendete. Please ora mundu ucio urore unigetha uhote kumurumirira. Get somebody who will mentor you. Tiga kuga hari andu tera gwati fanatic asha ni mundu ura were githe kuti kuria wendaga guthie tari for example mundu ota ukonia nda gutuika mutangathaji ni rora mundu uria wonaga hari akinyite ri nigetha ukeririria hari akinyite ti mundu ti fanatic apana ti mundu ukuhoragira ruhirire asha in fact fanatic by the way matiko mari a youth fanatic methagwo ni andu akuru aria mendaga andu anini kumuhaurira ruhi it is inverted. Getting a fanatic, it is inverted because it is by older people. Older people niyo methaga fanatic yako kubwa mdosi uko sawa ni chawa za wadosi. So ndio karareri-ini cokareri-ini ndio wa muyuthi muyuthi aithe mentor mundu uria uhitukite haria endaga gukinya ri uria onaga ni haria ona gikorwo mentor ucio ndukumukinyira. Tari for example kuri mundu ngiuga ni footballer na arona mundu uria onaga uria ari kuria outside the country ni ekire mente ucio tondu ni akuhota kumurumirira ri ni hari itago focus nigetha uge na focus kuria wendaga guthie kuria wendaga guthie nigetha utige kura wakorwo ugika maundu mangi ukaririkana hapana this is not where I was going. Get a mentor ona guku go ground get a mentor mundu ungirumirira ringi hota gukorwo ringi ona mentor ndoko ni muciari no akorwo tari muciari no akorwo ari mundu ungi wonaga ukauga I would want to be like so and so ata kama utamfuata kwa umbali no ni uramenya haria ni hodorete I am focusing on something. Please get a mentor. Ayuthi nigetha riri utige gutemba au you know you talked about identity crisis maundu maku matige kuthie na ku twari ohoro untamed libido koguo ri ayuthi nigetha boundary igie gatondu ni kuri kuria ndirarora ringi mentor ucio ni ari kwira this is what I did, this is what I have done na you listen to that mentor. The other thing ohoro wa gukorwo what to do solutions twari ohoro wa solutions ni ati be good at something at least ndugaga kaundu wikaga na ndugakorwo ni untamed libido ndukauge ati hau niho riu hotaga toro naguo riu ni biu hau tiho au ena kerea not inclusive of untamed libido not inclusive of sleep
Kangoco. Ikoragira tarubo. Guthukire guku kwa yu. Be good at something. Yes. Na ni wega ti waganu. Ti waganu. Be good at something. Right. Na ndigwenda gukwira ni gwenda kwira muyuthi atiriri. Yahota gukorwo ti arari ha bill ciaku. Yes. Whatever you are good at, it may not be what is paying your bills, but korwo uine backup. Onoko nduri mugambo, ingira kwaya, be good at something. Wike kaundu. There must be something you are good at because it motivates you. Yes. What you are good at, no weka kwira ayuthi, twaririe horo wa unyinyi wao. The poverty of the youth. What you are good at, you may find that what you are good at is what will pay your bills later. Wow. Yes. One day what you are good at today, it may not pay your bills today. Yes. But one day you will do what you like to. You will enjoy what you're doing and you will get paid for it. Wow. Okorwo nika mugabo ni wendete kuina kana kwaria. Thi wine kanitha-ini. Okorwo wendete kuhunjithia hunjiria andu eri kana atatu. It is okay. Be good at something. Menya kaundu gaku, know your talents. Wekaga atia? What do you do with your life? Be good at something. Yes. The other thing ni atiriri o hau. Respect what pays your bills. Respect. Hey, that is wonderful. Respect kameme. Respect muthikiriria. What pays my bills? Yes. How can you atwira wegai? Respect what pays your bills. Respect you. You may not like it. Yeah. Twaririe horo poverty of the youth. Koguo hota gwikora haria uriri ti ho wendaga. How ti ho wendaga? No ni harakuhe irio. Ni harakuhe irio. Please respect what pays your bills. Wow. Aikoni wathoma cukuru respect uria ukwandikite ona iko gutiri undu ungi ni woire roni na ni urari ha cukuru ni urathoma nigetha ukinye kuri urathie handu ha ni hatumite ukinye hau uri oko thambagia thaburia mukawa respect what pays your bills. Yes. Okorwo mundu cio gukaga kugura aguraga nimerudisha niko nimetaka nini chumvi ya 10 bob apa respect them. Kwandikitwo kwa M-Pesa respect. Onoko uri hago mbeca cigana okuana nduthi. Respect what pays your bill. What pays your bills. Yes. Muthenya wa mithenya ni ugakinya kuri wethia na nikyo tuga be good at something. Hota ukorwo utwaraga nduthi muthenya no utuko ni uinaga na ngita. Please go uthi wina na ngita. No muthenya ndaguthaitha ruta wira unginya unoge uthi coke uthi uhure ngita. Maybe one day muthu ni akwira atiri na unapiganga ngita vizuri. Wira uria waguteithirie ugakinya haria ukinyete ukihota kuriha bills ciaku no uhote gukorwo ni ukautiga because you became proficient at what you are good at. Na nikyo nigetha ndukage na burnout have something you are good at. Nigetha wira wa kunogia no wike kaundu karia wendete thio wike no ukorwo ni wendete guthondeka andu beauty no tiwe kurihagira biro no ukorwo utwa wira wa secretary utinda ukirumwo ni boss no ni wendete guthondeka andu ngundwara ambiriria guthondeka your sister na ciangi for nothing maybe you are good at it. Yes. One day you will open your own boutique. Wow. Yoka higura salon yaku. Yes. Koguo be good at something itwaranaga na respect what pays your bills. Wow. It may not be what you are good at but it is paying your bills for now. Yes. Oria kahana kawira kau respect what and work hard and smart. Ario duadu mayuga kati mimi ni work smart. Hakuna ku work smart bila ku work hard. Hapana zinapelekana hivi sababu. Hapa kwa hapa. Tondu riri ona gikorwa no work smart ri urutire wira gwaku muciiri surely muthikiriria waku akoria eko baby talk no ginya njoke guko no ginya uke na ngengane na jamu ohaso ukitene ukirete you know agenye bofe jeke. Imagine you must work hard. You work hard, you work smart. You don't work smart alone. Ayuthi ni matige kuheneka. You work both hard and smart. Yes, mapacha kabisa. Yes. And then kaundu kariganagira pray for your life partner. Wow. Hoera mundu uri ukahikia kana uri ugakuhikira tondu riri hau niho hapo ndio kitubu gitagwo kitubu kinaingia mchanga kitubu achaingia mchanga ndio hiyo how people are involved in casual sex, casual relationships ikamatiga marebita. You got involved in with somebody's husband utigira mwana riu we murakaru uturaga guku witaga rume marito matari mega. You don't want to you got involved in a casual relationship metaga bosco ni wikara reri oh sorry guy ningine wa nyuma ni nyuma no kurikiria uria makiuga no guo na riu unaona ndio kumetaga mairo ta macio ri. Stop getting into casual relationships. Take time as a youth. Pray for your partner. Pray for your life partner.
Andu aingi mahikaga mari anini. Yes, na magekora you have gotten into a wrong relationship, wahikira mundu wacoka mundu ringi urahikire tondu ni urorire kwanyu, mwamu wanyu anga ni arakunegenia, ni uronire mundu uragona tarakwenda, agena wira, kamushara kanini, ringi ona mutire on the same level. Please pray for your life partner. Ni tondu where your life partner will make or break you. Yeah. Mundu ndabataire guikara ari wiki, especially for men. I'm talking to boys now. Mudrume, a lady can stay alone and still be okay. Tondu ni atueto ari undu Ngai amuhete iheo nyingi. But for a man, you are not meant to stay alone. And if you make a mistake in your life partner, my God, you will suffer for the rest of your life. Na niguo uthiaga. So please pray. Now we are talking to the youth. Tutira lady aria mamekire mistakes. Ngai ni akumaririkana nacio. Turaria horo aria matahikanitie. Please take time, pray for your partner. Muhoera mwira mundu amuhoere. Wage na partner reke amenyo ni mentor waku, okorwo wina mentor, ni amenyo ni muciari, nigetha aciari tondu ni monete mbere, mentor na muciari ni monete mbere, magakwira haha atirathi wega. Eni nigetha uhoere partner waku, because your life partner, especially if you are a man, will make or break you. Wow. Yes. Wow. Hamwisho nigetha tuthi kiugo-ini. Yes. Tuge atiriri, what to do? Solutions. Patience. Yes. You are young. You will learn. You are young, you will learn. You will learn. You have made mistakes. Arise from them. Wow. You have found a bad issue. Walk away from it. Yes. Take time, relax, be patient. Wow. You will grow. On that career, you will grow. My God, we want to encourage you. Be patient. Yes. Tika kuga 6 figure. Na ginya 2 figure ndukiri. Ciringi 20 nduri nacio. Na nduri urathukuma ciaku 20. Oni cia muciari. Please. Walk slowly. Get rich quickly. Issues azifanyi kazi. Gambling wachana nayo. Tigana na maundu macio agani ogutwarwa gakuka heo besha. No. They don't work. We've been here. You will fall by ukugwa marima-ini urire uriganire. If you want to survive, patience. Yes. Work hard, work smart. Yes. They work together. Ngai aroteithia ayuthi tumaririkanie, believe in God. Yes. Forgive yourself. Forgive others. Respect your parent. Get a mentor. Respect your job. Be good at something. Pray for your partner. Be patient. Amen. You will get there. Wow. You will get there. You will. Amen. You will. We were young. Twaligagwo ni nako mundu akaumirira. Unaniweka ni kumaika undu ka Bosco na pellet. Ati wari hau ndwarihirwo. Imagine ndwarihirwo. Fresh from Kole. Urari gumuturire ikaraga atia. That how you are. Patience. Yes. Aroja no waru ndomagira tutherukie na ngumuthaiga. Respect him. We respect you, Daddy. At least you will get there. You will. You are young. You will get there. Even if you have made mistakes, you have time. We correct it. Yes, you will correct them. You have time. Amen. Be patient. Wow. Rise up from your mistakes. You will get there. Yeah. Wow. You will. Amen. No ikarereri-ini ni ero ikarereri-ini. Na rikoro ithu ni twari na gutwariria. Anyway, no mwamikire tondu Ngai ari kuo. Ngai ni watha. Once you believe in God, ono ngiaga mundu Ngai agutwaraga uguo, ono aigua twaingira marima no ukumira. Thank you. Tukuga atiriri thiini wa Timotheo wa mbere gicigo ni gia 4 12 to 18. Yes. Kiugo kirauga atiriri nigetha muthikiriria inuke na kiugo. Nyitirira hau hakiugo ndagika imwe nguthenya mwiha igucoka kundanga twi kiugo-ini na ni mahitie muno. Thaa mugwanja mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-ini yaku, wigwatire point na uingire mweke-ini wa kwihotanira. O kiumia ahotani 10 marainukia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri muhotani omwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke uyu, save besha na I&M Bank. Deposit maita maingi o toria kuhoteka, wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Campaign ino yambiririe tariki 12 August na igathira tariki 12 November mwaka uyu. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Amen. 1 Timothy 4:12 to 18. No, 2:16. Okay. Kauga atiriri. Ndukanareke mundu ona uriku akuire tondu ati wi mundu mwithi. No twika kionereria kuri andu aria metikitie riria ukwaria
ona ha uhoro wa muturire na wa wendani ona wa witikio ona ha uhoro wa mitugo mitheru wiheanage guthomagira andu maandiko maria matheru na kuhunjia na kurutana o nginya riria ngoka ndukanage kuhuthira kiheo giaku kiria waheirwo ni undu wa mohoro maria marathirwo riria athuri makuigiriire moko ikagira kio hari maundu macio wiheane kuna kuri mo nigetha andu othe monage uria urathie na mbere menyagirira wega muturire waku na urutani waku kiragiririe thiini wa maundu macio tondu weka uguo ni ukuhonokia we mwene na uhonokie andu aingi tuge atiriri wa mbere na tucokere you are enough. Amen. You are just young. Oh yes. Ndukanetikire mundu akwirire unini waku muthikiriria hari ari moyuthi ucio turariria you are enough. It is only that you are young. Yes. You will get older. The mistakes you make itirama inishate ucio niguo mwisho waku ona iria ciamekirwo ni aciari aku no mahotire. Amen. Wakere ni kuga atiriri be an example to somebody ona we kuria mundu kuga we munini ti kuga ndungiteithia mundu. Yes. Teithia mundu ni tondu ona watuika motivator ni ukukorwo no wina hinya na ni ukugia no horo wa kuona ona kuri mundu uranumirira hau hangi ni atiriri menyana na Ngai na ni tukugite oguo erwo ati build your faith. Gia na witikio no urimire witikio cio build your faith ni urabatara Ngai na nduri undu ungihota gwika utari na Ngai werwo atiriri wa mwisho work on your gifts. Yes. Iheo iria we nacio Ngai akuhete ni akuhete nikio togwa be good at something. Yes. Na one of the kiheo we nakio ni ugima wa mwiri thie wira ruta wira na hinya noga that is a gift. Uhoro wa kuruta wira na ukahota wina akiri timamu work on your gift then udure wothe uraruta work hard. Ruta wira na hinya Ngai ni arona ndukanareke mundu akuire hindi ciothe unini you are just young. It is not that you are not enough. You are just young. You will get older and more experience. Amen. Ngai tuhoye. Mwathani mwega na Ngai mutugi ni tukwenda gugucokeria ngatho na gugutia tukiuga ni thengi ni tondu wa kwariria ayuthi muthenya wa umuthi ni tui mahinda maingi ni macemanagia na maundu maritu ona makaga mundu wa kumakinyira na Mwathani kumamenyerera no tondu Ngai ni watwira twitikie kutugwitikie twahoera ayuthi okuria mari okuria maraigwa Mwathani Jehova Ngai itikira kumamenyerera na kumahita mateithie ni tondu ni maragerera maundu-ini maritu Mwathani ni tuwe ha gukorwo hena muyuthi ukwendaga kwiyuraga no riu Mwathani Ngai ni tondu ni twaria Mwathani twauga he or she is enough muteithie ahote kuma maundu-ini macio na acoke haria hari haku no mwehererie roho cio wa gikuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona muyuthi ucio Mwathani ukuigua gatamenekete na gathinikana itikira kumucokereria ona ucio Mwathani urathie kubanga uhiki wake muteithie Mwathani ahote kuhoera mundu ria arahikira ona ucio Mwathani Ngai arahikia twahoya Mwathani aria mamenanite na aciari thondeka relationships Mwathani no mateithie aria maraigua ta matari undu mangihota gwika marahure ririkana aria Mwathani maraigua matire na mbeca matire na hoti ni marehago tubeca tunini kuri uri kou Mwathani anyitite maratathi make na ndari wira muonererie njira kuri angiona wira onokorwo ni wakiambiriria ni wakwambiriria foundation Mwathani muteithie kuri wina kou Mwathani Ngai ena mathina ma foundation ndamenyaga uria gwathire no ni kwahitanire na tondu we wauga Mwathani ni we foundation ciaku na system ciaku nicio itoraga ririkana ayuthi othe Mwathani Ngai aria maraigua ona aciari mena yuthi ona aria Mwathani Ngai magikorwo magithikiriria acoco na aguka ayuthi na atata ayuthi Mwathani tumenyerere turore no tutungatire na maundu-ini mari mothe ona guku Mwathani Kameme FM ni twari kuneana Mwathani Ngai o hamwe Mwathani Jehova na studio ici ciothe Mwathani twacihothe moko-ini maku ririkana aria othe Mwathani Jehova Ngai tutungataga hamwe nao turirikana Mwathani Ngai muthoni Mwathani Jehova Ngai ona Gathemba ona Stacy ona Njogu na aria angi maheanaga mohoro ni twamaneana moko-ini maku o haria mundu ena mabataro matiganite na tondu Ngai we ni umoi itikira kumaririkana ona mawira maria mahathe marutaga itikira kumarathima tweneana moko-ini maku tugikubatara muno makiria itikira gututungatira na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Reverend Ngai akurathime muno. Amen amen. Ni tondu our youths are the future. They are the future na ni watu twara wega muno. God bless you so much. Ni wega. Yakurathime. Thank you ndacokia ngatho. Tutikire hamwe the 9th of November. Twi hamwe by the way ndero gucokeria ngatho. Andu cio ndiramerire mauga woi. Ni turoka. Tick all the boxes. Manjira ndigugucugira ni thega haria angi maragwitaga ndame mumicherewa. No ndame ni oka hindi. Mahinda magithirite. Ni njui ni maguka ni 9th of November. Iko kundu gwita okaruthi okouguo turaria uhoro waku. Acio angi maragwita maumite na kundu gwitagwo miumia no kwegana ni njui no
kwanje na Karuthi parish na ni 9th of November githomo ni giathuri akina dadi wanjikira kamwe na kega tondu andu acio ni andu ega aroja ni macokerio ngatho ni twacokia ngatho. Thank you so much. Thank you. Okay. Bless you.